kama iliyekuweko na Nebukadneza mfalme. Ushindi uliachiliwa akiwa pale kwa kile kiti cha ufalme. Nguvu za Bwana zilipatikana zikaonekana tangia akiwa mfalme. Ushindi wa maombi na maombezi ilionekana akiwa pale ikuru. Mungu wetu ataachilia ushindi watu wakitizama. Mungu ninayehudumia atapata ushindi watu wakiwa kwenye ofisi. Mungu ninayehubiri injili yake ushindi ataachilia umati ushangae. Maana ni Mungu ambaye hana unafiki. Mungu asiyekusanyika kwa mambo ya dhihaki. Yeye asiyepatikana kwa wanyang'anya. Huyu ni Mungu nitakayeinua. Huyu ndiye tutakayemuinua. Huyu ndiye tutakayemsujudu. Danieli alisema huyu ni Mungu wa mbingu. Nami nimesema huyu ni Mungu wa mbingu. Huyu ni Mungu wa mbingu. Asiwe badili, asiyewaza lingine. Aliyekalia kiti cha huruma. Aliyekalia kiti cha utakatifu. Aliyekalia kiti cha utakatifu. Huyu ndiye tutakayemwamini. Mungu tunayeomba uponyaji na anaponya. Tunayemuomba afungue na anafungua. Yeye atawanyae ufalme wote wa giza. Mungu aliye juu, aliye na uwezo wa kazi hii. Mungu wa juu afanyaye kazi hii. Yeye anatekeleza haya. Yeye ainuae. Yeye ainuae. Huyo ndiye tutakayemtukuza. Huyo ndiye tutakayemsifu. Shetani sikiza. Maana una masikio na unasikia. Mipango yote uliopangia watu wa Mungu nimepangua. Mipango uliyopanga juu ya wazee nimepangua. Ile mipango umepangia wa mama nimepangua. Mipango uliyopangia vijana wasichana nimepangua. Mipango uliyopangia watoto wadogo nimepangua. Ninakataa kifo. Ninakataa magonjwa. Ninakataa unafiki. Ninakemea madhabahu yoyote ambao huwa inainuliwa katika chini ya hata inayotekelezwa na wakuu. Ndio wakalie viti vya enzi. Tumeingia kila ofisi mahali hapa nchini mwetu. Mahali ambapo kunainuliwa abudu sanamu. Tunazikojea heshima. Tunainua jina la Mungu wetu katika nchi yetu. Na tukiwa kwa madhabahu haya twainua mikono yetu Bwana. Tunasema wewe ni Bwana. Wewe ndiye Bwana. Wewe ndiye Bwana. Wewe ndiye mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Mungu asiyebadilika. Kila mahali mtu alipo asimame na miguu yake. Kwa sababu ya uwezo na nguvu zake. Twatakasa madhabahu haya na tunaitia wakfu. Nguvu ambazo umepatiana kwa hii madhabahu. Ya hekima ya neno lako. Ni hekima ya neno lako. Ni hekima yako Bwana. Usiyobadilika, usiyowaza mengine. Neno lako ndio litadumu. Ukuu wako ndio utadumu.
Twainua mikono yetu juu. Twanerera twoiga we mutheru Ngai. Twapaza sauti twasema wewe ni mtakatifu. Twoiga we mutheru Ngai. Twasema mtakatifu ni wewe Bwana. Twatumura kanua gaitu twoiga we mutheru. Twafungua vinywa vyetu na tunakiri wewe mtakatifu. Twoiga gutire Ngai ungi tawe. Hamna Mungu mwingine kama wewe. Twathathaia ritwa riaku twoiga we mutheru. Twaliabudu jina lako twasema mtakatifu. Athuri aria me thiini wa kigongona na moige Ngai ni mutheru. Wazee walioko hapo waseme Bwana mtakatifu. Atumia aria me thiini wa kigongona na moige Ngai ni mutheru. Mama waliopo madhabahuni waseme Bwana mtakatifu. Anake na airĩtu na ciana nyinyi ni moige Ngai ni mutheru. Vijana wasichana na vijitoto waseme Bwana mtakatifu. Twanderera na mugambo munene. Twapasa sauti zetu. Twoiga Ngai witu ni mutheru. Twasema Mungu wetu ni mtakatifu. Twoiga Ngai uyu ni mutheru. Yeye ni msafi. Ngai utacenjagia. Yeye asiyewaza lingine. Ngai utagarũrũkaga. Yeye asiyebadilika. Ngai utuhete security. Yeye aliyetupatia ulinzi. Ngai utuhithĩte muno. Yeye aliyetuficha. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio. Kama ni dunia ingeulizwa. Ambia itu tũngĩathikirwo tene. Wengine tungesahaulika makaburini. No twĩ muoyo. Lakini gari tuko hai. Tondũ kaburi-inĩ. Hatuyupo kaburi. Ngai witũ nĩ tũndũgocagwo. Tunajua pale kwa makaburi ya sifa. Maroiga thĩinĩ wa Zaburi. Neno linasema katika Zaburi. Atĩ kaburi-inĩ ndũgocagwo. Kwa makaburi hamna sifa. Kaburi-inĩ ndũtĩagwo. Makaburi hamna heshima. Ũguo tũgũgũtĩĩa Ngai. Tunakuheshimu Bwana. Twakwambararia Ngai. Twakuinua Bwana. Nĩ tondũ twĩ muoyo. Kwa sababu tuko uhai. Arĩa meriragĩria tũkuĩte. Wanaotamani tukufe. Ithuĩ tũtirĩ na bata na ikuũ. Hatuna haja na vifo. Hamani nĩwe wabatarĩte gĩkuũ. Hamani ni yeye alipendekeza kifo. Mordekai ndabatarĩte gĩkuũ. Mordekai hakuhitaji kifo. Daudi ndabatarĩte gĩkuũ. Daudi hakuhitaji kifo. Goliathi nĩwe wabatarĩte gĩkuũ. Goliathi alihitaji kifo. Ũguo arĩa mabataire mĩoyo itũ. Waliohitaji mĩoyo yetu. Mũkĩmĩcaria mũthenya na ũtukũ. Mũkĩtafuta usiku na mchana. Nĩ inyuĩ mũbatarĩte ikuũ. Ni nyinyi mnahitaji vifo. Nĩ inyuĩ mũbatarĩte mũthiro. Ni nyinyi mnahitaji kuangamia. Ithuĩ tũbatarĩte gũtũũra muoyo. Sisi tunahitaji kuishi. Nĩgetha twambararie Ngai witũ. Tumtukuze Bwana. Nĩgetha tũgoce Ngai witũ. Tumsifu Bwana. Twambararie moko maitũ na igũrũ. Twainua mikono yetu juu. Twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Twasema huyu Mungu ni mtakatifu. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Huyu ni mtakatifu. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Huyu ni mtakatifu. Na ndacenjetie kana akagarũrũka. Hajabadili mawazo yake na hajabadili mwenendo wake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Arĩa megũkũ arũaru. Walioko hapa wagonjwa. Na arĩa marĩ TV-inĩ citũ cierĩ. Na walioko pale kwa runinga. Theophilus TV. Zote pale Theophilus TV. Na Mũrata wa Ngai TV. Na pia Mũrata wa Ngai TV. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Hata wale wako kwa mitandao ya YouTube. Na arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ. Na walioko kwa madhabahu. Ndaria kũhona. Na nena baraka. Ndaria kũhona. Na nena baraka. Ndaria kũhona. Na nena uponyaji. Ndarekereria hinya wa Ngai. Na achilia nguvu za Bwana. Ndarekereria hinya wa Ngai. Na achilia nguvu za Bwana. Ũgũkore gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ. Pate kwa hicho kitanda. Kĩoho kĩu wohetwo kĩa mũrimũ. Fungo uliofungwa vya magonjwa. Nĩtwakiugĩrĩria. Hiyo ndio tunakemea. Nĩtwakiugĩrĩria. Hiyo ndio tunakemea. Nĩtwagĩkanja. Tunaikataa. Ndakanja gĩkuũ. We cancel that death. Ndakanja wonje wothe. We cancel that crippleness. Ndakanja mĩrimũ yothe. We cancel that sickness. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. We Ngai ũthamakaga. Our God who rules forever. We Ngai ũthamakaga. Our God who reigns forever. Wewe Mungu uliye hai. Nimenena baraka juu ya watu wako. Nimenena utukufu wako juu ya watu wako. Nimenena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ndatangaza kuohorwo kwa andũ arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoho kĩa mathĩna. Vifungo vya mashida. Kĩoho kĩa mathĩna. Vifungo vya ufukara. Nĩtwagĩtuanga. Tunakatakata. Ngai witũ nĩwe mũtongu. Mungu wetu ni tajiri. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Hatutaabudu sanamu. Atĩ nĩgetha twĩhumbe. Ndio tuvae. Nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Ndio tukule na tukunywe. Twambararia Ngai wa igũrũ. Twamuinua Bwana aliye juu. Ngai ũrĩa mwene thĩ. Yeye aliye mwenye dunia. Ngai ũrĩa mwene igũrũ. Yeye aliye mwenye mbingu. Ngai mwene thahabu. Yeye mwenye fedha. Ngai mwene fedha. Yeye mwenye dhahabu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Nĩtwagũcokeria ngatho. Twasema ni asante Bwana. Tũigĩrĩrie roho wothe wa mathĩna. Twakemea roho ya mashida. Tũigĩrĩrie roho wothe wa mathĩna. Roho ya ufukara. Tũigĩrĩrie roho wa mathĩna. Tunakemea. Ugĩrĩrie roho wa mathĩna. Ugĩrĩrie roho wa mathĩna. Ndatuanga
katinga minyororo, inakatakata minyororo yote ya mathena, yote ya mashida, na indo iria hata vifungo aciari aitu matonire, wazazi wetu vile ndaciathereria moko-inĩ maitũ, sisi vitafika mikono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Ngai witũ nĩ twakũhoya Mungu tunaomba kũrĩ aciari aitũ matakinyire, mahali wazazi wetu twetĩkie nĩ tũgũkinya, kwa imani tutafika, twetĩkie nĩ tũgũkinya, tunaamini tutafika, tondũ we nĩwe Ngai witũ. wewe ndiye Bwana wetu. Nĩ twagũtĩĩa mũno, Twakuheshimu Bwana, nĩ twakwambararia mũno, twakuinua mfalme, nĩ twakũgoca mũno, twakupa sifa, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, twanyenyekea mbele zako, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. twasema hakuna mwingine aliye kama wewe, Twambararia moko maitũ na igũrũ, twainua mikono yetu juu, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. twasema hakuna mwingine kama wewe. Ndatheria moko maya mambararĩtio maroretio na Natakasa kũrĩ we, mikono haya iliyoelekezwa kwako, Jehova Jire. ewe Bwana Kũrĩa mponyaji. gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra, Mahali hamna njia wewe kũrĩa unaelekeza njia, gũtarĩ ũhoti nĩ ũrekagĩrĩria mahali ũhoti. hapana uwezo unaachilia Moko uwezo. maya mambararĩtio maroretio na kũrĩ Haya we, mikono yameelekezwa kwako, iguĩrĩra moko maya tha, hurumia mikono haya na Bwana, wamarũthĩrĩria Ngai, na ukiyatizama ũririkane twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ukumbuke gĩtheru tuko kwa madhabahu yako kĩa matakatifu, mũthĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa ya Lawi, mtumishi aliyo mbele yako arĩa aina ya ũtarekaga Lawi, mathire, ambao huwezi achilia arĩa ũtarekaga waangamie, maninwo, huwezi achilia wamalizwe, rĩĩtwa rĩaku jina rĩrotũgĩra. lako litukuzwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya, Nena baraka juu ya mikono ndaria haya, kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, baraka juu ya wapendwa hawa, gĩtĩkia nĩwe na ũmetĩte, imani ni wewe umewaita, gĩtĩkia nĩwe ũmathurĩte, natumai wewe nĩ umewachagua, ũkwĩgocithia nao. utapokea utukufu kupitia Rathima wĩra wa kwao. moko mao, Bariki kazi ya mikono yao, rathima biacara ciao, bariki biashara zao, rathima riumagarĩro rĩao, bariki wanapoondoka, ona ihũndũkĩro hata rĩao, wanaporejea mĩciĩ-inĩ yao wĩ Ngai, katika majumba na familia mawĩra-inĩ zao, mao ndiye wĩ Bwana, Ngai, kwa kazi zako zao, ndiye mĩikarĩre-inĩ Bwana, yao wĩ Ngai. maisha yao ya kawaida, Nĩ wewe ni Bwana, twakũgoca mũno Ngai, twakutukuza, twakupa nĩ sifa, twathathaia rĩĩtwa na rĩaku, twaliinua jina lako, nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku, tunalinua jina lako, we twoiga wĩ mũtheru, twasema wewe ni mtakatifu, twoiga wĩ Ngai ũrĩ ũhoti, wewe ni Mungu aliyejawa na wĩ Ngai uwezo, ũhumbaga andũ ake riri. Mungu afunikaye watu wako kwa rehema na huruma. Ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ mũnene Kubali kutenda makuu mĩtũrĩre-inĩ itũ, kwa maisha na yetu, twambararia rĩĩtwa rĩaku, na twaliinua jina lako, na twarĩgoca mũno, na tunalitukuza zaidi, na ithuothe tuge na sote tuseme, na ithuothe tuge sote tuseme. tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana, Mwangalie jirani yako na mkaribishe, mwĩre karibu sana Theophilus, mwambie umwire ni we munyite ogeni guku Theophilus. haleluya, mwĩre karibu sana Mwambie karibu sana Theophilus Church, Theophilus Church, gwĩtagwo gwa Gĩthirĩ, huko wetagwo wa no ithuĩ tugaga nĩ kwa Jesũ, kwa Jesu itu. gũkũ kwa Jesũ itũ, Ga kwa niĩ ndikoima menya itu kwega kwega gũkũ kwa mwendwa kwa niĩ ndikoima. haleluya. Geithia mũndũ ũcio wega ũmwĩre karibu sana, salimia mtu, mwambie karibu gũkũ sana. kwa mũrata wa Ngai, no mwĩra na nĩ warĩ kuo wĩna cime ithatũ ũtĩrĩte we ũcio Mwambie karibu sana hapa kwa mrafiki wa Bwana, na umwambie uko na majumba mawili matatu hatuja wĩna kuona, wiki ithatũ itakuonete, kuna majumba mawili matatu hatuja na kuona, tondũ mũthĩ nĩ ũkire rĩ, na kwa sababu leo umefika, ndũkĩrathimwo nĩ Ngai, si ubarikiwe. mwĩre Jehova arokũrathima, Mwambie Jehova arokũrathima na kumenyagĩrĩre na gũkinyĩrĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Geithio ũcio ũngĩ wĩ thutha waku ũmwĩre Salimia aliye nyuma yako, mwambie umekubalika. wĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Mwambie umekubalika katika madhabahu ya Bwana, no mwĩre we mũrata wa Ngai, na umwambie wewe rafiki ya Jehova Mungu. arokũrathima, Jehova arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake
na tume ugiage na thayu. Amen. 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 Mutikireke tugaithie andu aria makire TV-ini. Situsalimie wale walioko kule kwa mitandao na pia walio kwa TV. Wa Murata wa Ngai TV. Walio pale katika Rafiki ya Bwana. Na Theophilus TV. Na Theophilus. Na aria mari mwena-ini wa YouTube. Na wale walioko katika mitandao ya YouTube. Aria mari mabururi ma nanja. Pia walioko katika pale nchi za ugeni. Kanitha witu ni munene bururi wa Israeli. Kanisa letu ni kubwa sana pale Israeli. Kanitha witu ni munene thiini wa Amerika. Kanisa letu ni kubwa sana pale Marekani. Na ti dora cianyu tuinamagirira ni Ngai. Sio dora, tunasujudu Bwana. Kanitha witu ni munene mwena wa UK. Kanisa letu pale UK liko sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na Jumapili igiroka. Na Saturday ijayo. Bwana asifiwe sana. Amina. Ya kuma mweri 9. Kutoka pale tarehe 9. Gugakia twe bururi wa Netherlands. Tutakuja tukiwa tukiuga Yesu ni mwathani. Tukisema Yesu ni Bwana. Tukiuga Yesu ni mwathani. Tukisema Yesu ni Bwana. Mutikiuga amen. Semeni amina. Tukiuga Yesu ni mwathani. Tukisema Yesu ni Bwana. Hende ngegukie twikore UK. Hiyo siku nyingine pia tujipate pale UK. Tukiuga Yesu ni mwathani. Tukisema Yesu ni Bwana. Na tutikwendia ligithathi. Na hatutauza ulithi wetu. Tutikwendia ki? Hatutauza ulithi. Tutikwendia ki? Hatutauza ulithi. Kwendia ligithathi. Hatutauza ulithi. Na tutiragoagwa. Na hatugawagoi. Na nikio turumagio guo. Na ndio maana tunapigwa ndodi sawa. Na wona ngitandikwo ukamenya ndiratandikirwo kindu kiho. Ukiona kugonga gongo unajua ni vile amejipanga. No Ngai witu ni mwihokeku. Lakini Yesu ni mwaminifu. Na Ngai witu ni atwendete. Na Mungu wetu pia anatupenda. Na Ngai witu ni atulirikanite. Na yeye ametukumbuka. Na Ngai witu ni amwendete. Na Mungu wetu anawapenda. Ogwo andu aria mari mabururi ma nanja. Hivyo walioko kule nchi za ugeni. Na aria mari TV-ini. Walioko pale kwa runiga. Jehova ro murathima. Jehova ro murathima. Na mumenyagirire. Jehova ro tumauthio wake umwarire. Na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githigithi gake. Na tume mugiage na thayu. Mere-ini tumwendete muno. Waambie tunawapenda sana. Ni uri ona inyu mutwendete. Kwa vile pia nanyi mnatupenda. No uri munyitagirira bishop witu. Na vile huwa mnashikilia baba askofu wetu. Ngai witu amurathime. Bwana awabariki. Na mwike maundu mega. Na watende mema na makuu. Tunegenagirio sadaka. Huwa tunapigiwa kelele, tunakeleleshwa matoleo. Na ndirenda twambe turute igongona ria Ngai. Ni vizuri kwanza tutoe sadaka ya shukrani. Ogwo kwiragwo niguo. Kwa hivyo wanasema hapo sawa. Na to tutikirutaga wira na KRA turiaga mihuko kwa sababu tuko hapa lazima tupate hapo. Ogwo ni hinda ria kuruta igongona ria ngatho. Ni wakati wa kutoa matoleo yako ya shukrani. Twire Ngai ni thengio. Ndio tumwambie Bwana asante. Na wainithia nyimbo. Nao wenye wanatuongoza kwenye sifa. Nyimbo igere iguru. Ni vizuri wangekuwa tayari wameondoka. Nigetha tuthie na mbere. Tuweze kuendelea. Come
Tuwapigie makofi. Masini icio nĩ icekwo itiroima wega ũrĩa ciagĩrĩire. Hizo machine ziko chini kiasi, ziangalie. Tuikare thĩ. Asante, tunaweza keti. Ndirorwo wega kahora. Tutizame tu kwa upole, kwa utaratibu. Tondũ ithondeketwo
uria ciagiriire, kwa sababu tayari zimeangaliwa vinavyopaswa kuwa. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Mutikuga ameni. Hamtasema amina. Ngai witũ amũrathime na mweke wega. Mungu wetu awabariki na watende mema. Na mwekaribu sana. Na umekaribishwa sana hapa. Umuthi tugithoma kiugo kia Ngai. Leo tunapoenda kusoma neno la Bwana, tunyitie ageni aitu othe ugeni. Ni vizuri tuwakaribisha wageni wetu wote. Na umuthi ndikumuria kuria kiugo giki kiandikirwo. Na leo sitawauliza mahali neno hili limetoka. Na ndingimwira gitiandikirwo kwa bali yadi. Na sitawakanya kama kawaida niwaambia kwamba haijanakiliwa kwetu. Tuhithage maundu maria mema. Ni vizuri tuwe tunaficha mambo ambayo ni yetu kibinafsi. Todo twathoma kiugo tiuga gitiandikirwo ko. Kwa sababu tukisoma neno tunasema haijanakiliwa kwa bali ya dinguli. Kamutare thiri. Kwani hamna siri wapendwa. Todo aria kurwa kwa dinguli meku. Kwa sababu wakuu mababa wapo hapa. Mutikimahurire ruhi. Situwapigie makofi. Ona aria tuciranirwo na wothe meku. Hata wale tumezaliwa pamoja na wao wakuu, viongozi wetu wote wapo hapa. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Ona aria twetanaga watata na wa mama othe meku. Hata wale tunaitana cousin na auntie wote wapo hapa. Mutikimere karibu. Situwakaribishe. Na mumahurire ruhi rwe. Wapigie makofi, wachapie makofi ya kilo. Ona aria twetaga tata meku. Hata wale tunaita auntie. Ona ndamona nyambire kurora date. Hata nilipoangalia nilitizama pale Kareda. Toni njoi tutunganaga hindi ya thiguku. Nilikuwa nawaza nafikiria huwa tunasherekea wakati wa sikukuu ama Christmas. Mwezi wa 4 na wa December. Mwezi wa 4 pia na pia December. No mundu ni akenaga onete andu wao. Lakini mtu akiona watu wao anahisi vizuri, anajihisi nyumbani. Na akaigua anyiha muno. Na anahisi akiwa amenyenyekea kwa sababu ya hiyo heshima. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Uwe mwe karibu sana. Kwa hivyo umekaribishwa sana mahala hapa. Na ni mwekire wega ni go surprise. Na mlifanya vizuri kuja kufanya surprise kwa mtumishi wa Bwana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Riu ndagika-ini no twikigongona-ini. Nafasi hii na dakika hii tuko katika madhabahu. Na twithiini wa wira-ini uria tuhetwo ni Ngai. Tuko katika kazi tulioitwa tukaelekezwa na Bwana. Na andu othe mahumburie thiini wa ibuku ria Mathayo 11. Kila mtu aingie pale katika Mathayo 11. Tukimenyaga twi wira-ini uria tuhetwo ni Ngai. Tukijua tukiwaza ya kwamba tupo kwa kazi tulioitiwa, tuliotunukiwa na Bwana. Tukiraga ageni aitu othe karibu. Tukiambia wageni wetu wote karibuni. Na tumere maigue maiganĩire. Na mjihisi mahali panapofaa katika uwepo wa Bwana. Ni kuri mokire kwi anko wao. Kuna wengine walikuja kwa anko. Agimokire kuri cousin. Wengine walikuja kwa cousin. Agimokire kuri brother. Wengine walikuja kwa ndugu. Agimokire kuri muthuri wao uria munyinyi. Wengine walikuja kwa mume wao mdogo. O kiria giothe twitanitio nawe nakio. Lolote lile na nafasi title yoyote ile. Lefwe ujigite. Hicho kiwango ulioniweka pale. Ya kifamily. Ya kijamii. Ya kikanitha. Ya kikanisa. Ndanyiha muno. Ninanyenyekea. Na ndoiga Ngai amurathime. Nasema Bwana abariki. Guku nikuo Theophilus Church. Hapa ndio Theophilus Church. Na guku nikuo tutungatagira Ngai. Hapa ndio tunamtumikia Bwana. Na guku twambiriirie miaka 13 mithiru. Na hapa tulianza miaka 13 iliyopita. Miaka 15 samahani. Mwathani arogocwo. Amen. Na ni wira urutikite. Na ni kazi imetekelezwa. Na ni wira urugamitio ni Ngai. Kazi imesimamishwa na Bwana. Na Ngai agaturirikana. Na Mungu ametukumbuka. Na Ngai ni atwikite wega. Na Mungu ametutenda ya ajabu. He kundu ndathiite. Kuna mahali nilienenda. Na nginyitwo gani wega muno. Nikakaribishwa sawa. Na ngiwe nojigwe ndi muciĩ muno. Na nikaambiwa nijihisi nyumbani. No ndiaiganĩrire. Lakini sikuridhika. Tondu irio iria ciarĩagwo kuo ndirĩaga. Kwa sababu chakula kile kilikuwa kinapakuliwa pale huwa mimi sikuli. Mwathani arogocwo. Amina. No gũkũ.
Lakini hapa tukunyitete ogeni, tumekukaribisha, na kiria turiaga ni uriaga, na kile tunamega hata pia wewe tunajua utakula. Uguo ni ukuigua uiganire wega, utajihisi umeridhika na mahali sawa. Kiria tunyuaga ni unyuaga, kile tunakunywa pia na wewe unakunywa pia. Tondu ni tunyuaga uhoro wa gwitigira Ngai, kwa sababu tunanyweshwa mambo ya kumwogopa Bwana. Ni turiaga mugate uyu wa muoyo, tunamega mkate wa uzima. Uguo wi munyiti ogeni, kwa hivyo umekaribishwa. No kiria turiaga ni uriaga, na kile tunamega pia na wewe ni pateka. Na kiria tunyuaga ni unyuaga, kile ambacho tunakula tunakunywa pia nawe utakuwa mwenyeji. Kuiganira gwaku ni kunene, kuridhika kwako ni sawa, na uiguo kenete, na ujihisi ukiwa umefurahia. Mahinda ma gutungata Ngai ni makunderu muno, nafasi ya kumtumikia Bwana imekuwa mdogo sana. Tondu Yesu mwene kanitha hakuhi kugira kanitha, kwa sababu Yesu mwenye kanisa yuaja, na aroka kugira ngoro iria imwitigirite, na anakujia mioyo ya watu ambao wanamheshimu na ambao wanamweka mahali anafaa. Ngai uria atwaragio horo wake, Mungu tunayenena kumhusu ni Ngai mutheru, ni Mungu mtakatifu, na ni Ngai utatukanaga na giko, hachanganyiki pahali popote na uchafu wowote ule, na ni Ngai uturiithitie wega, ametulisha sawa, na ni Ngai utwaranite na ithuĩ wega, ameandamana nasi sawa, na ni atumenyereire, na ametutunza. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 11, niko pale katika Mathayo 11. Ũmũthĩ ndikwaria muno, leo sitanena sana, no nĩ ngwaria kiugo kĩa Ngai, lakini lazima nihubiri neno kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, kile ambacho huwa kinafanya mtu akaishi uhai, kĩrĩa kĩndũirie, kile ambacho kimekuwa nami, kĩrĩa kĩndũĩrĩire, kile kimenipigania, na kĩrĩa kĩanageria kũninwo thĩinĩ wakwa Ngai agagĩtiria, kile ambacho kilijaribu kuondolewa na kudhihakiwa, Bwana kanipigania. Kiria kianageria kuharaganio Ngai agagicokanĩrĩria, kile ambacho wengine walijaribu kutawanya lakini Bwana akakusanya, kiria kianageria guthinekanio no Ngai agagĩtirĩrĩra, kiliyodunishwa na mara Mungu akakitunza. Ni kiugo kia goro, ni neno ambalo ni la faida, na nigetha ndikiarie na kanua, na ndio maana nilinene kwa mdomo, gikoragwo kihandikite mwiri-ini uyu wakwa, lazima na ninajua kwamba limepandwa ndani mwangu, na nigikoragwo kihanditwo meciria-ini makwa, na limepandwa pia kwa mawazo yangu, na nigikoragwo kihanditwo nginya ngoro-ini ino yakwa, limepandwa pia kwa moyo wangu, na ti hindi kia handu, na sio sasa, ni mambo ilitendeka pale awali. Ni Ngai uĩ gĩtũmi, ni Mungu anajua sababu. Kwĩ hĩndĩ ndĩmwĩraga ndainaga karwĩmbo, ni wakati wanaambia, kuna wakati kwa naimba wimbo, njĩrĩtwo nĩ cũcũ witũ hoithĩrie cai, nikiambiwa na nyanya yangu tuombee chai, kainaga atĩrĩrĩ, na ndeciragia nĩ ka mahoya. Tulikuwa tunaimba hii wimbo na tulifikiri ni nyimbo za kiroho. Hĩndĩ ĩyo nĩ tuimĩte gwitũ tũgathiĩ gũcera gwa cũcũ wa Narugongo. Wakati tulikuwa tumeondoka kwetu tumehamia pale kwa shushu. Mami witũ tikũrorĩte nĩ gũthiĩ twathiĩte gũcera. Alikuwa ametembea, hakutoroka mama. Mami witũ ndangĩorire, ndingiuga nĩoraga. Mama yetu hatungemlinganisha na yoyote kwa kutoroka. Bwana asifiwe sana. Amina. Rĩu ndakĩrwo hoithĩrie gacai-rĩ, ndipo ambiwa niombe kwa sababu ya chai. Rwari rwĩmbo rwa ndemano, ilikuwa wimbo ya kukata nikukate, na ndiũĩ kana nĩ tata ũyũ wandutĩte kana nĩ mama, na sijui ni yeye ama sio yeye, no twainaga atĩrĩrĩ, lakini tulikuwa tunaimba hivi: woi baba nĩ wandeire na ũĩ wega ndĩ baba mũnyinyi waga kũndeithia noga. Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ rwĩmbo rwa mahoya, niliwaza ni nyimbo za maombi, na ngarikĩra mũno, na hata ninazama kabisa, no nĩ ngocaga Ngai, lakini namtukuza Bwana tondũ ciugo icio nĩ ciagimarire, kwa sababu yale matamshi yalipata kukomaa. nĩ tũteithĩtie njiarwa nyingĩ, umesaidia uzao na uzao, kĩroho na kĩmwĩrĩ, kiroho pia kimwili. nĩ tũhete ciana cia ndigwa irio, tumelisha watoto yatima wengi, ũguo nĩ tũteithĩtie njiarwa, hivyo tumesaidia uzao, na wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu, na kazi hii itaenenda mbali, wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ hanene, hii kazi lazima iende mbali. ũngĩona famĩlĩ yambia kũwetha, ukiona familia inaanza kuitafuta, na nĩ njũĩ ti shares magĩrire, na ninajua hawakuja hapa kwa sababu ya urithi, mokire gũtirĩrĩra, walikuja kusimama nĩ tondũ wa gũtĩĩa kĩrĩa gĩkwao kwa mũciĩ, sababu ya kuheshimu kile Bwana ametoa kwao.
Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩrĩa gĩkwao mũciĩ. Kushikilia kile Bwana amepanda kwao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo inyuĩ na mũngĩnyuma kura. Kwa hivyo nyinyi hata mkikataa kunichagua, aya no manjagũre. mimi nitamchagua. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo Ngai amũrathime. Bwana awabariki. Ici nĩcio njiarwa. Hii ni uzao iria Ngai anengerete. ambao Bwana amenitunukia. Nigetha mateithike. Ndio aweze kufaidika. Ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo rũu oigaga. Kama vile muibaji alisema pale. No tutiũĩ rwainĩtwo nũ. Lakini hatukujua nani kaimba, nani kaimba yule wimbo. No nĩ rwĩmbo rũtoimaga kanua-inĩ gakwa. Lakini ule wimbo haukuwa unatoka kinywani kwangu. Waga gũtũteithia no tũgateithia njiarwa. Usipotusaidia tutasaidia uzao. Nĩtuonete ũndũ ũcio gĩkĩka. Tumeona lile jambo likitendeka. Na no gũthiĩ na mbere na gwĩkĩka. Na itaendelea kutendeka. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwa nchi yetu. Thĩinĩ wa matũũra marĩa matũrigicĩirie. Katika vijiji vyetu vilio tuzungukia. Ona thĩinĩ wa nja ya bũrũri. Hata nchi za ng'ambo pia. Nĩtũteithĩtie andũ aingĩ. Tumesaidia wengine wamefaidika. No nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria. Lakini ndiyo kazi inaanza. Tondũ ũngĩona ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ kĩhumo gĩaku. Yona unashikiliwa kutoka katika uzao na mapato ya kwako. Na magĩkũiyũkia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri. Wakikutambua, wakikuchukua kama mtumishi na ambaye ameelekezwa pale awaonyeshe njia. Kĩu nĩ kĩama. Hiyo ni muujiza. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe my sister in law haha nĩekũrũgama nĩekũmũgeithia arĩrire mũno. Nakumbuka kuna wakati my sister in law yuko hapa, najua atawasalimu wakati alilia sana. Wakati nilisimamishwa kazi. Tondũ ndarĩ mũremi, ndiabutagwo nĩ kwagĩra. Hakuwa anaachishwa kazi kwa uzuri, alikuwa anaachishwa kwa sababu ya umang'aa. Na tondũ arĩonaga ti handũ. Kwa sababu alikuwa na kiti mahali. Na ũrĩa warĩ bosi yakwa maikaraga nake deski ĩmwe. Yule ambaye alikuwa my boss walikuwa wanakaa naye katika deski moja. Akimũthaitha siku ya mbere. Akamsihi siku ya kwanza. Akimũthaitha siku ya kerĩ. Siku ya pili. Akimwĩra Wambũi nĩ ndaigua. Siku ya tatu akamwambia Wambũi nimesikia. Mwanake nĩ egũcoka wĩra. Jamaa lazima nitamrejesha. No ndiacokire. Lakini hakurudi. Ngĩmwĩra tiga gũtangĩka my sister. Nikamuita nikamwambia usitaabike. Niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Mimi naondoka. Na ndathiĩ gũtungata Ngai wa igũrũ. Naenda kumtumikia Bwana wa milima. Na Ngai ũcio ndekũndiganĩria. Na huyo Mungu hata niacha. Ngai ũcio ndekũndiganĩria. Mungu hata niachanisha. Ngĩmwĩra nĩ thengio. Nikamwambia nimeshukuru. Nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra. Kwa sababu ya kusihi mtu kwa niaba yako. Nĩgetha kũbutwo wĩra. Ndio nisiondolewe kazini. Nĩ thengio. Asante. Nĩ tondũ wa gĩko gĩa tha. Kwa sababu ya kitendo cha huruma. Ona mũthĩ nĩ ndĩmwĩraga na ndanamũhutĩria. Hata siku hiyo huwa nawaambia, narudia mara tena. No agĩo ũndũ ũngĩ mũnene ekire ta my sister in law. Unaweza kosa lingine ambalo alitenda wakati ule. No kuonania wendo wa ndarenda afutwo wĩra. Lakini kuonyeshana upendo ya kwamba hawezi taka nitaabike. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro yako. Ile jambo linaona ya kwamba umuhimu. Unafurahisha moyo wangu. Na ndĩmũhoyagĩra. Na huwa ninamuombea. Hamwe na nyũmba yake. Pamoja na uzao wake. Rĩu ndafutwo wĩra wa Wambũi witũ ndokire gũkũ. Na wakati nilisimamishwa, nilifutwa kazi kule, nilikuja hapa Dei. Na gũkũ nĩkuo ndakwĩraga ũtige gũtinda ũgĩtangĩka. Huku ndio nilikuwa nakwambia uache kutaabika. Na nĩ kũrĩ na kũndũ kũingĩ Ngai atwĩhokeire. Na pia kuna kwingine na maeneo mengine Bwana ametuaminia. Ũguo nĩ wakĩona ndiakũretire down. Kwa hivyo unaona sikukuangusha. Mwathani arogocwo. Kũrĩra Jesũ itũrũhi. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandiko maroiga atĩrĩrĩ. Neno linasema hivi. Thĩinĩ wa Mathayo 11. Mathayo 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Jesũ arĩkia gwatha arutwo ake acio 12 akiuma hau agĩthiĩ kũrutana na kũheana ũhoro matũũra-inĩ ma kũu. Baada ya Yesu kumaliza kutoa maagizo kwa wanafunzi wake 12, aliondoka hapo na akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mutikuga ameni. Simseme amina. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai wĩ harĩa ũrĩ. Ningependa kunena kuhusu kulisikia neno la Bwana mahali popote pale ulipo. O harĩa ũrĩ mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ wa Ngai. Kila mahali ulipo sauti hiyo umesikia ni ya Bwana. Jesu arĩkia gwatha arutwo ake acio 12. Yesu alipowaagiza akawaamuru wanafunzi wake 12. Akiumagara agĩthiĩ matũũra-inĩ kũheana ũhoro. Akaondoka na akaelekea kwa vijiji na miji mingine iliyoko kule. Na hĩndĩ ĩyo ahunjĩtie ũguo. Na pale wakati anahubiri hivyo. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Johana Mũbatithania. Ulikuwa na mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji.
na niwe wathondekete king'aratua kia Ngai. Na ni yeye huwa anaimba wimbo na anatengeneza njia ndivyo Bwana apite. Niwe wale na kihato gya kuhata njira ile muro wa Ngai ageragera. Bwana ufagio wa kufagia mahali ambapo mwana wa Mungu atakapopita. Niwe woigaga njira uria ikuiguo kuma kanwa-ini ka Isaia. Ni yeye alielekeza mienendo na jinsi ambavyo watu watafanya kutoka kwa mdomo wa Isaia. Tondu ni munabii Isaia waritio horo ucio. Maana ni nabii Isaya alinena haya. Ati ni hari mundu thiini wanyu kumira. Kuna mtu atakayetokeleza katikati mwenu. Na mundu ucio ni ekumwira muthondeke king'aratua kia Jehova. Yule atawaelekeza vile mtatengeneza na mtanyoosha njia ndivyo Bwana apite. Noguo niguo Johana ekire. Na Yohana alitenda hivyo. Na akiruta wira ucio. Na akatekeleza ile kazi. Na akihunjia. Na akahubiri. Na barabara igetherio. Njia zikatengenezwa. Na andu makibatithio. Watu wakabatizwa. No muthamaki akigia na roho wa mbukirira. Lakini mfalme akapatwa na roho wa kuinukia. Tore athamaki magiaga na roho wa mbukirira wa kuninana. Kama vile wafalme huwa wanapatwa na roho ya kuinukia na kuangamiza. Tore athamaki managia na hinya wa kwenda kunina mahoyo na bururi-ini na matura-ini. Vile wafalme na wakuu viongozi washainuka ndio wamalize mambo ya maombi na kumtumikia Bwana pale vijijini. Muthamaki Nebukadnezaru, kama vile mfalme Nebukadnezaru agĩire na maũndũ ma mbũkĩrĩra, alipatwa na jambo la kuinukia, agĩũkĩrĩra ũũgĩ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Babuloni, akainukia hekima iliyoko kuwa pale Babylon, na akĩruta watho, na akatoa amri andũ othe moragwo, watu wote wauliwe, andũ othe maninwo, watu wote waangamizwe, arĩa marĩ bũrũri wa Babuloni, ambao walikuwa pale Babiloni, ago na aragũri maninwo, washawi na waganga waangamizwe, akiuga Kalidei maninwo, makafiri wamalizwe, na akiuga andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe maninwo, na akasema watu walio na ujuzi na hekima kwa yoyote level ile waangamizwe pia. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ maremwo nĩ gũtaũra kĩroto, kwa maana wameshindwa kuelekeza ndoto. No rĩrĩ, lakini tero ũcio mũriganĩtie, no rĩrĩ, ambia jirani yako lakini nĩ harĩ na thiri, kuna siri, kwĩna thiri, kuna siri, kwĩna thiri, kuna siri ũhoro-inĩ wa ũtungata wothe. wakati wa huduma yoyote ile. Jesu akĩhunjia matũũra-inĩ maya, Yesu akihubiri kwa hizi vijiji, Johana nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake. Yohana alikuwa ametekeleza kazi yake. Jesu agĩthiĩ Nazarethi, Yesu akiondoka agĩthiĩ Nazareti, Judea, akielekea Judea, agĩthiĩ Samaria, akienda Samaria, Johana nĩ atheretie njĩra. Yohana ametakaza njia. No rĩrĩ, Lakini mũthamaki akĩgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra, mfalme akapatwa na roho ya shawishi na ya akĩona nĩ kuinukia, ekũnyita Johana, na akaona atamkamata Yohana nĩ tondũ nĩ aririe ũhoro ũrĩa wĩ wa kwa ma. sababu alinena mambo ya ukweli. Tũtikũhitha maitũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, Hatutaficha ukweli wetu kutoka kwa neno la Bwana. tũtikwaga kwaria ũrĩa kiugo gĩtariĩ ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ. Hatutakosa kuelekeza mapendekezo ya Bwana kwa ufalme huu. Na nginya ona athamaki tũtiĩmetigĩra, Lakini hata wafalme pia wajue ona hatuogopi. Danieli ndetigĩrire mũthamaki Maana Dario, Danieli hakuogopa mfalme wa kale. amwĩrire mũthamaki nĩ ndaigua, Alimwambia mfalme, nimesikia, no ĩ yakwe ĩgũkorwo arĩ, lakini kama yes yangu ni yes na sa yakwe ĩgũkorwo and arĩ my no is no. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Mũthamaki akĩgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra, Mfalme akapatwa na roho ya kuinukia. Johana akĩnyitwo Mfalme akaja, Yohana na agĩikio akakamatwa, korokoro, akatiwa korokoroni. gũtiramakania Haijalishi ũikĩtio korokoro ĩrĩkũ, umetupa korokoro gani, na no gũikĩtie korokoro. nani alikuelekeza pale. Twanaikio korokoro nĩ atumia, Tumeelekezwa jela na twanaikio wake, korokoro nĩ athuri, tumeelekezwa na no wazee, nĩ tũramiuma, lakini nĩ tunashomoka, tũroima korokoro-inĩ ici. tunatoka huko. Gũtiramakania ũikĩtio nũ, Haijalishi nani kiugo alikuelekeza, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku neno lililo ndani nĩ mwako gĩgũkũruta korokoro-inĩ, litakuchomoa kule, nĩ gĩgũkuohora. litakufungua. Gũtiramakania Haijalishi nĩ ũhoro ũrĩkũ warĩtio, gani limenenwa, korokoro yothe tũikĩtio, jela zote ĩno tumewekwa, ĩkĩendaga na ĩtekwenda, dunia ipende isipende, nĩ tũkuma korokoro-inĩ. tunashomoka mahala pale. Johana ikio korokoro-inĩ, Yohana aliposukumwa kule, matũ make matiarĩ mohe, masikio yake haikufungwa, matũ make matianyitĩtwo mĩgwate, yeye hakukamatwa viungo vyake, ekũrĩa thĩinĩ akiwa mla ndani nĩ aiguaga, alisikia, nĩ athikagĩrĩria, alisikiza, mũndũ ũrĩa ahatĩire bararĩ, aliyefagiria mũndũ njia, ũrĩa athereirie kĩng'aratua-rĩ, aliyetengenezea njia. atĩ itumumu no irona,
Vipofu vigali wanaona. Na sio jana irathie. Vilema wanaondoka. Aria mohetwo no maroho. Waliofungwa wanafunguliwa. One korokoro theinie. Hata akiwa pale korokoro. Mato make mari mahonoku. Masikio alikuwa ameokoka. Nemathikagereria Ngai. Alisikiza Bwana. Ona withina-ine. Hata wewe kwa hiyo shida. Mato maku matikohwo. Masikio yako nemakorwo makeigua Ngai. Yasikize Bwana. Ona wiruo-ine. Ukiwa kwa uchungu. Mato maku nemaigue. Masikio yako yasikie. Mugambo wore ore hinya. Sauti aliye juu. Ore otacenjagia. Asiyebadilika. Na ore otagarũrũkaga. Asiyebadilia. Johana korokoro-ine. Yohana yuko pale. No mato make no maraigua. Masikio bado inasikia. Ngumo ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Alisikia sifa. Hinya wa Ngai ukionekana. Nguvu za Bwana zikaonekana. Utorania wa Ngai ukionekana. Uwezo wake ukaonekana. Nĩ wa Johana kuigua. Kwa sababu ya Yohana kusikiza. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwangalie jirani yako. Mwĩre ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Mwambie ile ushungu uko ndani yake. Rũtikagirie ũigue mũgambo wa Ngai. Isizuilie usikie sauti ya Bwana. Thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ile jambo uko ndani mwake. Ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai. Usitoke kwa njia za Bwana. Korokoro-inĩ rĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro uko ndani yake. Ndũkage kũigua Ngai. Usikose kumhisi Bwana. Ndũkage kũigua Ngai. Usikose kusikia Bwana. Maũndũ-inĩ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Mambo unapitia. Matikagirie wone Ngai. Yasizuilie uone. Johana korokoro-inĩ. Yohana yuko korokoroni. No mato make nĩ maraigua. Lakini masikio yako sawa. sawa. Na makaigua mawĩko ma Ngai. Yalisikia matendo ya Bwana. Na makaigua hinya wa Ngai. Yalisikia nguvu za Bwana. Na makaigua torania wa Ngai. Yalisikia ushindi wa Bwana. Ũguo nginya mũthamaki. Hivyo ni kusema mpaka ndataũkagwo. Hakuelewa. Atĩ ndohete matũ. Hajakuelewa, hajafunga masikio. Atĩ ndohete matũ. Hakufunga masikio. Paulo akĩaria kiuga. Paulo akanena na akasema. Akĩarĩria mwana wake wa kĩroho. Akinenea mtoto wake wa kiroho. Andũ aya nĩ niĩ moya. Hawa watu wangu wamenikamata. Na nĩ niĩ mathinĩkania. Na wamenidunisha. Na nĩ niĩ moha. Na ni mimi wamefunga. No kiugo kĩa Ngai. Lakini neno la Bwana. Gũtirĩ hĩndĩ gĩkuoheka. Hakuna siku litafungwa. Ũnene wa Ngai. Ukuu wa Bwana. Paulo akĩmera. Paulo akawaambia. Kiugo kĩa Ngai gĩtingĩoheka. Neno la Bwana haliwezi fungwa. Kiugo kĩa Ngai Neno gĩtingĩthinĩkanĩka. la Bwana haliwezi dunishwa. No tunywo mĩgũnda. Unaweza nyang'anywa No mashamba. ndũngĩtunyĩka ũgima wa mwĩrĩ. Lakini huwezi Na ondoka. ndũngĩtunyĩka kiugo kĩa Ngai. Huwezi nyang'anywa neno. No tunywo manyũmba. Huwezi nyang'anywa No nyumba. kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Lakini kile ambacho nĩ gĩtongu. Kio ni Gũkĩra indo tajiri. ciothe cia thĩ. Upitie utaukupita Mwathani arogocwo. Hallelujah. No ũnyitwo wohwo. Unaweza kamatwa na No uwekwe jela. anointing yaku ndĩngĩoheka. Lakini mafuta haiwezi Anointing fungwa. ya toka Upako ndĩngĩoheka. haiwezi fungwa ya utajiri. Anointing ya mĩgũnda ndĩngĩoheka. Upako wa mashamba Anointing haiwezi ya ondolewa. manyũmba ndĩngĩoheka. Upako wa manyumba haiwezi Tondũ nĩ ondolewa. gwĩtwo wĩtĩtwo. Uliitwa. Nĩ gũthurwo thurĩtwo. Ulichaguliwa. Na mwene mĩgũnda. Kwenye mashamba. Karĩa arakũnengerete nĩ peanut. Ale alikupatia Na ni kadogo. nĩgathio nako. Na kameondoka. Nĩakĩrehe mĩgũnda mĩarie. Siachilie Nĩarehe nyũmba nyingĩ. Siachilie majumba. Tondũ nĩ Ngai. Kwa sababu yeye ni Tondũ Bwana. nĩ Ngai. Yeye ni Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hinya waku ndũngĩoheka. Nguvu zako haziwezi Ũtonga waku ndũngĩoheka. utajiri wako hauwezi Na fungwa. ndũngĩnyitĩka mĩgwate. Hauwezi Bata nĩ ũkorwo. lazima Ona wakorwo wĩ korokoro-inĩ. hata ukiwa pale kwenye jela Matũ maku nĩ maraigua Ngai. masikio yako yasikie Bwana, Maitho maku nĩ mareyonera macho Mwathani. yaone Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũraigua. Hivi mnaelewa? Kamũkomire. Kwani umesinzia jamani? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mtazame jirani Mwĩre yako. okĩra. Mwambie wewe usilale. Ndũkae gũkorwo nĩ Afilisti. Ni vizuri ujihisi Wafilisti wasikukupata. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Johana agĩikio korokoro. Yohana katupwa kwenye No korokoro. matũ make matiohetwo. Masikio yake haikufungwa. Nĩ aiguaga ngumo ya Jesu. Alihisi sifa za Aikania a Bwana. korokoro. Waamle watu ambao huwa wanasoma Ono mtu hia wa korokoro. maũndũ maku. Hata wale waongojea Matũ mambo maitũ nĩ yako. mahingũkĩte. Masikio yetu Matũ yamefunguka. maitũ nĩ mahingũkĩte. Masikio yetu Na yamefunguka. no tũraigua mũgambo wa Ngai. Tunasikia sauti ya No Bwana. tũraona hinya wa Ngai. Tunaona nguvu zake No torania wa Ngai. na ushindi wake pia. Ugai amen. Semeni amina. Hey. Hey. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nginya agĩcanganyikĩrwo. Hata akachanganyikiwa. Johana agĩcanganyikĩrwo. Yohana alichanganyikiwa. Agĩta arutwo ake. Kaita wanafunzi. Nĩ mumaga gũkũ rũcinĩ kũnyona. Kaambia mlikuwa hapa asubuhi kuniangalia. Nĩ mũgũkĩte na mũgate nuthu na soda. Mlikuja vibuyu vya chai Nĩ pia soda. mũgũkĩte na ũcũrũ. Mlikuja na uji. No nĩ harĩ ũndũ ndĩratangĩka nĩguo. Lakini kuna jambo linanisawishi. Nĩ harĩ ũndũ ũrathumbũra. Kuna jambo linanisumbua. Ũrĩa ndabatithĩirie kũrĩa Jorodani. Yule ambaye nilibatiza kule Yorodani. Ũrĩa ndahũthĩrire kiugo kĩa Isaia. Yule nilitumia unabii wa Isaia.
Isaya. Kile kinasema ya kwamba nitakaze njia. Ndivyo Bwana apite. Na nikatekeleza huo wajibu. Na nikafanya hivyo hivyo. Sikujua kana kwamba alielewa nimekamatwa. Sikujua kana kwamba anajua niko korokoroni. Sijui ananiwaza vipi. Yeye tumefanya kazi naye sana. Hata nikiwa ndani mwa tumbo ya mamangu. Mamangu Elisabethi. Tulitembelea mamake yule mzee. Mamake Yesu. Na tukiwa pale chumba cha ndani, tulisalimiana. Kwa hivyo urafiki wetu ni wa dogo itone yaku matorenda. Ufalme wetu au urafiki wetu lakini haoni kana kwamba nimekamatwa. Haoni kana kwamba niko korokoroni. Natobanereirie tene. Tulianza na kubali sana. Gotira makania. Haijalishi. Gotira makania. Haijalishi. Gotira makania. Haijalishi. Hallelujah. Hallelujah. Uga gotira makania. Haijalishi. Gotira makania. Haijalishi. Gotira makania. Haijalishi. Elizabeth yake nioneke. Elizabeth alifurahishwa na Mariamu yake nioneke. Mariamu alifurahishwa na nini? Siana ile siada si abororokaneke. Watoto walioko kule kwa tumbo wamewazaa kwa nini? Ulilikana male cousins. Ukumbuke ya kwamba walikuwa na uhusiano. Ugo male ndo family mu. Walikuwa watu wa jumba moja. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndo ihinda rigikinya. Lakini wakati ukawadia. Ihinda rigikinya. Wakati ukafika. Ihinda rigikinya. Wakati ukafika. Lia Yohana gutigana na mwathani witu Yesu Kristo. Yohana kuachana na Yesu. Arutete wira uria wamwagirira. Akiwa ametekeleza ile kazi inayofaa. Arutete wira uria thitwo. Akiwa ametekeleza kazi inayofaa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Agituma atumwake. Akatuma wanafunzi wake. Taguthukai. Kimbieni. Muthie murore. Mwende mtizame mwangalie. Na muulize. Kana mwathani ni aramenya twi thiini. Ana kana kwamba anaelewa ya kwamba tupo ndani. Kana ni aramenya ndimuohe. Anajua kana kwamba nimekamatwa. Ero cio muriganĩtie no mugeithie high five. Yesu ni oi. Mwambie Yesu anajua. Na ni ukuhituka. Na utapita. Mwira na hinya Yesu ni oi. Mwambie Yesu anajua. Korokoro-inĩ rĩa we thĩinĩ wayo. Mahali ambapo umekamatwa. Anerera na hinya Yesu ni oi. Sasa sauti mwambie Yesu anajua. Mugeithie rĩngĩ no mwĩre Yesu ni oi. Musalamie tena mwambie Yesu anajua. Rũgano rũu ũiguĩte nĩguo. Hiyo hatua ni hatua. No Yesu ni arũĩ. Hiyo hadithi unasikia ni kweli. Yesu ni arũĩ. Yesu anajua. Mwĩre na hinya Yesu ni arũĩ. Mwambie Yesu anajua. Tamwĩre njigue. Mwambie Yesu anajua. Yesu ni oi rũgano rũrĩkũ? Yesu anaelewa hiyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yohana tiga gutangika. Yohana usitabike. Ndukae guthinika. Usitabike. Yesu mũrũ wa Ngai ni oi wi korokoro. Yesu anajua kwamba umekamatwa. Na ndwikite uru. Na hujatenda dhambi na uovu. Ona ndwehetie Yohana. Hujawaza hujatenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Amina. Atumwake magitengera hari mwathani. Wanafunzi wakakimbia sana kwa Yesu. Makimwira turi atume. Kamwambia tumetumwa. Twina kiama. Tuko na tumetumwa. Twatumwa tukuria atiriri. Tumetumwa tukushauri. Kana weri. Ama wewe. Niwe uria Yohana oigire. Ni wewe ambaye Yohana alitabiri na akasema. Kana tweterere ungi. Ama tumgoje mwingine atakaye kuja. Bwana asifiwe sana. Amina. Metereire sori. Walipogojea waambiwa kwamba samahani. Mũrũ wa Ngai ndoigire sori. Yeye Yesu hakuwa na hiyo nafasi. Amatarĩirie ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Aliwaelekeza mambo ya ufalme wa mbingu. Gũtiramakania Johana anyitĩtwo mĩgwate nĩkĩ. Haijalishi Yohana amekamatwa kwa nini. Tondũ cionje no irathiĩ. Kwa sababu viwete vilema wanatembea. Wenye hawana macho wanafunguliwa. Wira wa Ngai no urathi na mbere. Kazi ya Bwana inatekelezwa. Kiria gitu kinyititwo migwate. Kile ambacho kimekamatwa. Wira wa Ngai no uraruteka. Kazi inaendelea. Wira wa Ngai no urathi na mbere. Kazi ya Mungu inaendelea. Kigo kia Ngai no gikuhunja. Neno la Mungu lazima lihubiriwe. Na gutiramakania. Na haijalishi. Na atumwo Johana. Wanafunzi wa Yohana. Matiaiguire thina. Hawakutaabika. Guthie gukinyia ndomereri. Kufikisha ule ujumbe. Na makiuria mundu gwitwo makiuria mũrũ wa Ngai. Na wakamuuliza Yesu. Twatumwo tukuria atiriri. Tumetumwa tukishauri kana tuulize kwa hivi. Tondũ Johana ona ndakĩrĩ na mahĩtia rĩ. Kwa sababu hata Yohana hana dhambi, hana kosa lolote lile. Na ndĩroka kumuona korokoro-inĩ. Hujaenda kumtizama kumuona.
Nyutaiguite maundu maria Herode anamo. Kwani hujahisi hujasikia yale mambo ambayo Herode anatekeleza? Nyutaiguite ethiini. Mbona hujasikia yumo ndani? Nyuiguite muru wa tatagu ethiini. Nasikia kwamba kazi inako ndani. Nyuiguite Yohana ni muohe. Nasikia Yohana alikamatwa yuko kule ndani korokoroni. Bwana asifiwe sana. Amina. Ugai amen. Semeni amina. Nigenagio ni Yesu Kristo muru wa Ngai. Nafurahia Bwana sana. Tondu ameriri atiriri. Aliwaambia kwamba thiĩ imwire Yohana. Endeni mkamwambie Yohana. Ni wĩra ũrĩa ndumitwo nĩ Ngai ndute no ndĩraru. Ile kazi nilitumwa nilielekezwa nikatekeleze bado inaendelea. Na gũikio korokoro-inĩ rĩ. Hata kutupwa kwenye korokoro pale. Nĩ DAP. Mimi hiyo ninajua. Ĩrĩa ihandaga irio. Hivyo unajua ni ya kwamba gũikio korokoro-inĩ rĩ. Kuwekwa kule kwenye korokoro. Ni fertilizer. Ni fertilizer ama mbolea iliyo sawa. Ya kumeria wĩra wa Ngai. Ya kufanya kazi ya Mungu imee. Kunyitwo na kuohwo rĩ. Kukamatwa na kufungwa. Hiyo ni CAN. Hiyo tu ni mbolea. Tiga kumaka. Usitishike. Bata nĩ rĩrĩ. Bora. Nĩ wĩra wa Ngai ndũkarũgame. Kazi ya Bwana isisimame. Nĩ wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Kazi ya Bwana iendelee. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na rĩrĩ. Na matu maku rĩ. Masikio yako. Nĩndĩrakena nimo. Ninafurahi kwa sababu ya masikio yako. Tondũ nĩmaiguĩte. Amesikia. Uria Ngai areka. Vile Bwana anatenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Matu mathu. Masikio ya adui. No mekuigua. Yatasikiza. Maitho mathu. Macho yao. No mekuona. Yatatizama. Maundu maria Ngai egũgwĩkĩra. Ile ambao Bwana anatekeleza. Ndũkarũgamĩre hau. Usikwamilie pale. Na ndũkaiganĩre hau ũrĩ. Usiridhike hapo hapo. Kinyũkia ikinyo rorete na mbere. Chukua hatua elekeza mbele. Kinyũkia ikinyo rorete na mbere. Chukua hatua elekea mbele. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ndimwe tukiaria na muthuri we haho gwitwo ithe wa Nding'uri. Siku moja tukinena na mzee mmoja yuko hapa babake Nding'uri. Anjirire ndukarore kiria githutha. Aliniambia usitizame kile kiko nyuma yako. Ndaruthiririe ndirona utonga munene. Nikitizama naona utajiri mkubwa. Gukira urio gutiga. Ambao uko mbele kuliko utakao. Gukira urio kurekia. Kuliko ile utaachilia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kuma kiugo kiu kirekererio. Na kutoka lile neno liachiliwe. Ndiagite kuona utugi wa Ngai. Sijakosa kuona rehema na huruma za Bwana. Na ndiagite kuona utorania wa Ngai. Sijakosa kuona ushindi wa Bwana. Uguo gutiramakania. Haijalishi Yohana aroherwo ki. Yohana alikamatwa kwa nini? Matu make makorwo meona. Kama masikio yake yafunguke yakuwe sawa. Matu make maigue. Masikio yake yasikize. Ate wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Kazi ya Bwana inaendelea. Wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Kazi ya Bwana inaendelea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Neno la Bwana linasema. Hallelujah. Hallelujah. Thĩinĩ wa laini ya kerĩ. Mstari wa pili. Munyako ũrĩa wĩho nĩ atĩ gũkũ tũtiumaga thaa 10 nĩ tumaga tene. Ile bahati iko hapa ni kuwa hatutoki saa 10, huwa tunatoka mapema. Nĩ tumaga gatene. Huwa tunatoka mapema. Na mũndũ angĩkorwo na ihenya nĩ tũmũheaga rutha. Na mtu akiwa na haraka tunampatia ruhusa aende akiendaga. Tũrĩgĩtwo ũkohe handũ ũrathiĩ. Kwa sababu pengine kuna mahali ulikuwa unaenda. Na tũtingĩenda gũthũkia program yako. Hatuwezi taka kuharibu ratiba na orodha ya mpangilio wa kwako. No ndũgoke gũtũtanga na mathaa. Lakini usitusumbue kwa masaa. Uguo uiganĩre. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Neno linasema. Na rĩrĩa Johana aiguĩrĩire korokoro-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga, akĩmũrekeria arutwo ake, makamũria atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa ũgũka kana tweterere ũngĩ? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkere Johana ũhoro wa maũndũ marĩa mũiguaga na marĩa muonaga, atĩ atumumu nĩ macokete kuona, na arĩa mathuaga magacoka gwĩtwara wega, na arĩa marĩ na mangũ makahonio magathera, na arĩa mataiguaga magacoka kuigua, na arĩa makuĩte makariũka. Bwana asifiwe sana. Na arĩa makuĩte makariũkio. Haleluya. Amen. Tathikĩrĩria haha. Na arĩa athĩni makahunjagĩrio ũhoro ũrĩa. No kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ. Neno linasema. Na gũkenarĩ. Kufurahia. Nĩ ũrĩa ũtonaga ũndũ wa kũmũhĩngithia nĩ ũndũ wakwa. Ni mtu ambaye hapati lolote la kumkwaza kwa ajili yangu.
gukenari kufurahia ni uri otekuhingika ni maundu maria marikuo. Mtu asiyekwazwa na mambo yaliyoko. Gukenari furaha zaidi ni uri otekuhingika ni maundu maria arona. Kwa yule mtu ambaye hawezi kwazwa na yale anaona. Gukena na kurathimwo ri kufurahia kubarikiwa ni uri otekuhingika ni maundu maria iguite. Ni mtu ambaye hata kwazwa na yale amesikiza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarora mundu ucio muriganitio mwire na gukenari. Tizama jirani yako mwambie gukenari. Niwe tondu rahingika ni undu. Tondu rahingika ni undu. Mwire na hinya gukenari. Mwire na hinya gukenari. Niwe tondu raremwo kuga Jesu ni mwathani. Tondu raremwo kuga Jesu ni mwathani. Mwire na hinya matu-ini no mwire niwe ndirariria we. Mwire niwe ndirariria we. Gukenari niwe tondu ndurahingika. Niwe tondu rahingika. Nduraga kuga Jesu ni mwathani. Nduraga kuga Jesu ni mwathani. Gukenari ni uri otarona undu wa kumuhingithia. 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 Hallelujah. Hallelujah. Gukena ni nie. Kufurahia ni mimi. Tondu ndirona undu wa kuhingithia. Sioni la kunikwaza. Gukena niwe. Kufurahi ni wewe. Tondu ndirona undu wa kuhingithia. Hauoni lolote lile la kukukwaza. Nduriaga kurugama. Utasimama. Na uge Jesu ni mwathani. Utasimama na useme Yesu ni Bwana. Ndokwaga kurugama. Hautakosa kusimama. Na uge Jesu ni Ngai. Useme Yesu ni mfalme. Ndokwaga kurugama. Hautakosa kusimama. Tondu ndirona undu wa gukumakia. Kwa sababu umeona jambo la kukutisha. Ona ndirona undu wa gukuhingithia. Hauoni la kukukwaza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona ndukae kuwa. Hata usione. Ndukae gwika atia. Usione la kukwaza. Ndukae gwika atia. Ni murakoma. Ndukae gwika atia. Usione lolote la kukwaza. Undu wa gukuhingithia. Jambo la kukukwaza. Ndukae kuona undu wa gukuhingithia. Usione lolote lile la kukwaza. Kiugo kia Ngai kiroiga na gukenari. Neno la Bwana linasema furahi. Ni uri otonaga undu wa kumuhingithia ni undu wako. Asiyekwazwa na lolote kwa ajili yangu. Ni undu wa mwathani ri. Kwa sababu ya Bwana. Ni undu wa Yesu Kristo ri. Kwa sababu wa Yesu. Ni ndigio undu wa kuhingithia. Mimi siwezi ona la kunikwaza. Ndigio undu wa kunyinainia. Siwezi ona la kunitisha lolote. Ndigio undu wa kumakia. Siwezi ona la kunistua. Ndigio undu wa kugiria hunjie. Siwezi ona la kunistua. No ni undu wa mwatha. Kwa ajili ya Bwana. Ni undu wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Wero nodo wa gukuhingithia niki. Wewe bona unaona jambo la kukwaza. Bwana asifiwe sana. Amina. Tathikiriria uwira-ini ya mugwanja. Sikiza. Nao mathiĩ-rĩ, Jesu agĩitĩka kwaria ũhoro wa Johana. Akĩũria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho, atĩrĩrĩ, muoimagarire mũgĩthiĩ werũ-inĩ mũkerorere kĩ? Anga nĩ kamũrangi kainainagio nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Amen. Ici nĩ thimo cia ũthamaki wa igũrũ. Hizi ni methali ambazo zimetumika. Muoimagara-rĩ, mulipoondoka. Muoimagarire muthie mukone kĩ? Muliondoka mkapatane na nini? Muoimagara-rĩ, mlipoondoka mwathire gukora mundu wi korokoro-ini urainainio ni kuohwo. Mulienda kumpata mtu ambaye anatishwa na kuwekwa kwenye korokoro. Tondu maandiko maroiga Jesu akirika kwaria uhoro wa Johana. Naye Yesu Johana aramakio ni korokoro. Johana anatishwa na korokoro. Johana aramakio ni kioho. Anajalishwa na kufungwa. No Jesu ndaramakio ni kioho kia Johana. Yesu hakuwa anatishwa na hayo. Jesu ndaramakio ni ruo ruria Johana aragerera thiini wa. Yeye hakuwa na shida na uchungu ambao aramakio ni witikio. Yeye alikuwa na imani. Aramakio ni witikio. Alijalishwa na imani. Uria angienda Johana akorwo naguo. Ambayo Yohana angependa kuwa nayo. Maandiko maroiga nao mathiĩ-rĩ. Neno linasema ya kwamba na walipoondoka. Jesu agĩitĩka kwaria uhoro wa Johana. Yesu akaanza kunena. Akĩũria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho. Akauliza umati. Atĩrĩrĩ, muoimagarire mũgĩthiĩ werũ-inĩ mũkerorere kĩ? Je, mlipoondoka mkaelekea kwenye nyika? Mlienda kuona nini? Kainainagio ni ruhuho. Kumbe ni unyasi utakapopeperushwa na upepo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndukae kumakio ni kamurangi. Usitishwe na lolote lile. Karia ke werũ-inĩ kĩng'ang'ĩtie. Ambaye yako kule kwenye nyika. Makio ni wĩtĩkio. Jalishwa na imani yako. Uria kamurangi kararĩithia. Ambayo inalisha hata irio cia Johana. Chakula cha Yohana. Sitiarĩ irio cia kawaida. Haikuwa chakula cha kawaida. Mwĩhotoro wa Johana. Hata kujitoa kwa Yohana. Ndwarĩ mwĩhotoro wa kawaida. Haikuwa wa kawaida.
na Yesu ni amenyaga Yesu alijua Johana ni mugima ni agotoria Yohana ni mzima kayore atweteketie ni aramenya Mungu wetu anajua muri agima ni mugotoria ni wakubwa mtatomboa ni mukweng'ang'ia werũ-inĩ naweza kusimama na kwenye mutikoinainio ni ruhuho hautatingizwa na na mũrũ wa upepo Ngai ena ũira witũ Bwana wa Yesu ako atĩ pamoja nasi nĩtũgũtoria tutapata ushindi onawe nĩ ũgũtoria hata wewe utashinda ona hau ũrĩ nĩ ũgũtoria hapo huko na utashinda Ngai witũ nĩ ekwaria Mungu wetu atanena kũgerera matũ-inĩ maku na kupitia ũigue masikio yako na usikize ndũkamakio nĩ maũndũ ma gũgũcokia werũ usijalishwe na mambo ya ona kukurudisha kamũtĩ nyuma keng'ang'ia werũ-inĩ hata kamti akisimama kwenye gakĩinainio nĩ nyika rũhuho akiwa na upepo nĩkagaga kũgũa nĩ tondũ wa wĩtĩkio kwa sababu ya nĩ imani tondũ wa kwa wĩtĩkio sababu ya imani nĩ tondũ wa kwa wĩtĩkio sababu ya imani Bwana asifiwe sana haleluya nĩtũratwarana hivi tunaandamana nĩtũranyitanĩra tunaelewana twĩ hamwe kwa pamoja Bwana asifiwe sana haleluya Yesu ena ũira waku Yesu akona ushuhuda wako Yesu ena ũira waku akona ushuhuda wako atĩ ona wakorwo wĩ werũ-inĩ hata ukiwa kwenye nĩ nyika ũgũtoria riũa utapata ushindi nĩ ũgũtoria Najua. huho cia werũ utashinda hata upepo nĩ ũgũtoria huho cia werũ utashinda hata upepo nĩ ũgũtoria ũrugarĩ wa werũ utashinda hata joto ya upepo ũguo ena ũira waku akona ushindi na akona Bwana ushuhuda wako asifiwe sana amina no kĩrĩndĩ gĩkiumagara umati wakati unaondoka gĩkĩũrio mũimagaraga mũthiĩ mũkaone kauliza mliondoka mkafanya nini Bwana asifiwe sana tero ũcio mũriganĩtie rekia kĩeha thĩ mwambie wacha huzuni rekia kĩeha thĩ ta nguo ndefu wacha huzuni kama mavazi iliyoraruka Yesu nĩoĩ nĩ ũgũtoria Yesu anajua kuna ushindi wako ruo-inĩ rũu wĩ thĩiniĩ wa ya ruo uchungu uko ndani mwake Ngai nĩoĩ nĩ ũgũtoria Mungu anaelewa ushindi werũ-inĩ ũcio wĩ thĩiniĩ waguo wewe anajua kwa hiyo nĩ ta nyika kamũtĩ gaka keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kama unyasi uliojipanda kwenye nyika Ngai nĩoĩ nĩ ũgũtoria yeye anaelewa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu kwa jina la Yesu nĩ tũgũtoria tutashinda rũgama na igũrũ na magũrũ maku simama kwa miguu na yako uganie nĩ ngũtoria utangaze ya kwamba nitashinda uganie nĩ ngũtoria tangaza nitashinda ona korwo ndĩ werũ ona korwo ndĩ werũ nĩtũkaona tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte ndatũraga ndĩ muohe ndatũraga ndĩ muohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna Jesũ oka gĩtuanga mĩnyororo yothe ya ngoma Jesũ oka gĩtuanga mĩnyororo yothe ya ngoma nĩ ũndũ ahotana
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Twakuheshimu zaidi na tunatuma shukrani kwako. Unajua ya kwamba tupo nyikani. Na wewe unatizamia imani tuliyo nayo. Unajua tuko kwenye nyika. Na unajua ya kwamba hatuwezi angushwa, hatuwezi bebwa na upepo. Unajua tuko kwenye nyika. Lakini joto ya nyika haiwezi tuangamiza. Twakuheshimu Bwana. Twakuheshimu mlinzi aliye sawa. Asante kwa sababu ya kutuaminia siku hii inaitwa leo. Twakuheshimu zaidi Bwana. Umetuaminia kwa sababu yako. Na tunajua wewe ni Bwana. Asante kwa maana haukukwazwa na Yohana kuwekwa kwenye korokoro. Haukujalishwa na Yohana kuwa gerezani. Jua ya kwamba kile kifungo kiwezi guza huduma yake. Twakuheshimu Bwana uliye juu. Twakuheshimu Bwana uliye na nguvu. Asante kwa sababu ya kutuaminia siku hii. Ukatuaminia tuseme wewe ni mtakatifu. Umetuaminia tuseme wewe ni mwema. Bila kujalisha uchungu na mapito yale tunapitia. Twasema wewe ni Bwana. Usiyebadili, usiyewaza lingine. Asante juu ya madhabahu haya. Asante juu hata ya kutuaminia madhabahu. Twakusifu na twakutukuza Bwana. Kama jinsi upendavyo. Hatutachanganya kazi yako Bwana. Hatutachanganya na maroho ya wanafiki. Hatutachanganya na maroho ya washawi na waganga. Hatuwezi hata abudu sinamu. Neno lako linatutosha Bwana. Roho wako Mtakatifu anatutosha. Neno lako litatulisha na lituongoze. Ndio maana tunakupenda kwa sababu neno lako ni takatifu. Neno lako ni kubwa na ni kuu jinsi ya wewe ulivyo. Kwa sababu pia wewe waheshimu neno lako. Neno lako pia linakuheshimu. Pia nasi twaliheshimu. Linatulisha, linatuongoza usiku na mchana. Kiwa na mvua hata wakati jua imewaka. Ushindi na achiliwa kila wakati. Asante, neno lako limefanya tusimame vyema. Neno lako limefanya tusimame vyema. Neno lako ndio limefanya kwamba ushindi na uwezo wako ukaonekane juu ya maisha na mienendo yetu. Ndio maana tunakuheshimu. Twakuheshimu sana. Mwana wa Mungu aliye hai. Ulioketi katika mkono wa kulia wa Bwana. Nena baraka juu ya wazee hawa na wamama. Nena baraka juu ya wasichana na vijana pia watoto. Hao umenyoosha mkono wako. Uliyenyoosha mkono wako juu yao. Mkono wako upo juu yetu. Hakuna mtu anaweza ondoa. Hakuna mtu anaweza kuja ama kuondoa ule mkono. Hivyo ni kusema ya kwamba mkono wako ukiwa juu yetu hatuwezi dunishwa. Hakuna mtu anaweza
kukunja kuondoa huo mkono. Na tondu guoko gwaku kwi iguru riakwa, maana juu mkono wako yupo juu yangu, gutire mundu ungihota guthuna guoko gwaku iguru riakwa. Hakuna mtu atakayeuondoa huo mkono. Tondu guoko gwaku kwi iguru ria kigongona giki, kwa sababu mkono wako uko juu ya madhabahu. Gutire mundu ungihota guthuna guoko gwaku kigongona giki. Hakuna mtu ambaye anaweza pata nafasi ya kuondoa kwa madhabahu. Tondu guoko gwaku kwi iguru ria kirindi giki, kwa sababu mkono wako yuko juu ya umati. Gutire mundu ungihota guthuna guoko gwaku iguru ria kirindi giki. Hakuna mtu atakaye na kuondoa juu yao. Maundu-ini maitu maria tutamburukeirie guoko gwaku Ngai, mambo yetu ambayo tumenyoosha mkono Bwana, gutire mundu ungihota guguthuna. Hakuna mtu atakayeweza. Uguo niguo maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Isaia. Hivyo ndivyo neno linasema katika Isaya. Tondu guoko gwaku kwi iguru ritu, juu mkono wako yupo juu yetu, gutire mundu ungihota guthuna guoko gwaku iguru ritu. Hakuna mtu anaweza ondoa na kukunja ule mkono. Uguo kirio turathimite nakio ni uturathimite nakio. Kile umetubarikia tumebarikika kwa ile nafasi. Kile tuohorete ni tuohorete. Kile umefungua kimefungulishwa. Watuhonia ni tuhonete. Tumeponywa tumeponya zaidi. Tondu guoko gwaku kuri iguru ritu, kwa sababu mkono wako yuko juu yetu. Ni twagutia muno Ngai, twakuheshimu Bwana. Itikira guoko gwaku gukorwo kuri iguru ria andu, bali mkono wako uondoke na uwe juu ya wapendwa hawa. Na thunya inginyitana matingihota guthuna guoko gwaku. Hata maandui wakusanyike waungane hawezi kuja huo mkono. We utamburukagia guoko gwaku, we unyoshaye mkono iguru ria thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi, wa mama wasichana vijana na watoto. Guoko gwaku reke gutamburukire andu aya. Wacha mkono wako unyooke mara nyingine kwa wapendwa hawa. Mundu kuhota guguthuna. Hakuna nafasi ya kukunja mkono. Nduria mundu erirĩirie gutamburukirio guoko ni Jehova Ngai. Ametumainia Bwana ndivyo umnyoshe mkono. Guoko kwa Jehova Jire kwi iguru riaku. Mkono wa Jehova Jire uko juu yako. Gutire mundu kuhota guthengia guoko gwaku iguru riaku. Hakuna mtu atakayeondoa huo mkono juu yako. Tondu Jehova kwambararitie iguru riaku. Kwa sababu Bwana amekuandaa. Uyu niwe Ngai uria twendete. Uyu tunayemwamini. Uyu niwe Ngai uria twitikitie. Uyu tunayempenda. Gutiramakania uria thu irahariria. Haijalishi vile maadui wanakusanyika. No tutire na uru na thu citu. Hatuna shida na wao. Tondu nao ni makuireirwo mutharabaini. Hata wao wana nafasi ya kusulubiwa msalabani. Onao no makuireirwo mutharabaini. Hata wao walifiwa msalabani. Waririe na muthinjiri Ngai. Nena na kuhani. No kiaria na mutirĩrĩri bũrũri. Na ukanena na shemanzi. Wetagwo Gideoni. Anaitwa Gideoni. Ukimwĩra andũ arĩa arathiĩ kũhũra. Mwambia wale watu wanaenda kuinukia. Ona andũ arĩa ararũa nao. Na wale anapigana na wao. We nowe Ngai wao. Wewe ndiye Mungu wao. Ona andũ arĩa wathurĩire Gideoni. Hata wale uliomchagulia Gideoni. Ukimwĩra we nowe Ngai wao. Mwambia wewe ndiye Mungu wao. We niwe Ngai wa thũ citũ. Wewe ndiye Mungu wa maadui zetu. We niwe Ngai wa andũ arĩa matũgĩtagĩra hinya. Wewe ndiye Mungu wa watu ambao wanatuinukia. Na nowe Ngai witũ. Na wewe ndiye pia Mungu wetu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Maandiko inasema katika Ayubu. Ona tũtikanatheke kana tũkenerere thũ citũ ikũherithio. Hata tusifurahi na tuwachekelee. Tondu ũru ũcio no ũtũcokerere. Wakati ambao maadui wanateswa, ubaya ule unaweza turejea. Tũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku tondu nĩ gĩtheru. Wafuata neno lako kwa sababu ni litakatifu. Tũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ tondu nĩ kĩrĩ hinya. Nafuata neno lako kwa sababu lenye uwezo. Na nĩ twakena nĩ tondu nĩ ũramenya harĩa tũrĩ tũtingĩthirĩra ho. Nafurahi kwa maana unaelewa hatuwezi ishia hapa. Nĩ wamenyaga Johana ndangĩthirĩra korokoro-inĩ. Jua ya kwamba Yohana hawezi angamia pale korokoroni. Nĩ wamenyaga ndangĩninwo ihinda rĩtarĩ rĩkinyanĩru. Ulielewa ya kwamba hawezi angamizwa kama wakati hujatimia. Nĩkĩo twagũtĩĩa wĩ Ngai witũ. Ndio twakuheshimu Bwana. Nĩkĩo twagũtĩĩa mũno mũrĩithi wa arĩithi. Hivyo Bwana tunakuheshimu mlinzi wa walinzi. Nĩkĩo ndagũtĩĩa mũno ndagĩtarĩ wa madagĩtarĩ. Tunakuheshimu sana daktari wa madaktari. We mwene kĩgongona gĩkĩ. Mwenye madhabahu haya. Wĩgocithie na athuri aya na atumia. Jitwalie utukufu kwa wapendwa. Wĩgocithie na ciana cia ngenge. Jitwalie utukufu Bwana kwa watoto. Wĩgocithie na anake na airĩtu. Jitwalie utukufu hata kwa wasichana na vijana. Anyitithanie ũtungata ũyũ na ũtungata wa matu-inĩ. Nashikanisha huduma hii na huduma ya mbinguni. Tondu ugĩte ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Ana ulisema kile tunatekeleza hapa duniani. Nĩkĩo twambararia moko maitũ twĩ gũkũ thĩ twoiga wĩ mũtheru. Maana twainua mikono yetu nasema ya kwamba ona igũrũ nĩ rĩamũkĩrie ũtheru waku. Hata mbingu lipokee utakatifu wako. Johana wa kũguũrĩria akĩanĩrĩra akiuga. Yohana ufunua akapasa sauti kasema. Atĩ we nĩ wagĩrĩire. Wewe unatii unapaswa. Mahinda marĩa onire nĩ wamethũra tũtembe. Alipoona nafasi ulipotekeleza wajibu ule. Gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa 20
8 akiwa katikati ya wazee 24 akionio iguru ria ritarie kugarura ciumbe inya iria imuoyo akaonyeshwa vile mbingu ilivyo katikati ya viumbe vinne vilivyo hai akiuga we ni wagiriire akasujudu na akasema ya kwamba wewe unapaswa ona ithuĩ twoiga nĩ wagĩrĩire hata wewe sisi tunasema ya kwamba wewe unapaswa twoiga nĩ wagĩrĩire unapaswa kuinuliwa kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio neno lako linasema katika Ufunuo thutha wa kuona ũtorania wa matu-inĩ baada ya kuona ushindi wa mbingu thutha wa kuona ũtorania wa ũguũrio baada ya kuona ushindi wa ufunuo igũrũ rĩothe rĩkĩrekia rwĩmbo rũkũrũ mbingu likaachilia wimbo ulio mzee igũrũ rĩothe rĩkĩrekia rwĩmbo rũkũrũ kaachilia wimbo ulio mzee rĩkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ kaanza kuimba wimbo mpya tũnua-inĩ twa araika tũkĩina rwĩmbo rwerũ vinywa vya malaika wakaimba upya kanua ka Johana gakĩina rwĩmbo rwerũ wimbo wa Yohana ukaimba wimbo mpya maandĩko moigaga rwĩmbo rũkũrũ rũkĩriganĩra tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 kwamba wimbo mzee ukasaulika kwa mivinywa vya wazee walio 24 ũguo thutha wa ũtorania nĩ werũhagia rwĩmbo hivyo ni kusema ya kwamba baada ya ushindi ũkĩerũhia rwĩmbo rũrũ baada ya ushindi unaachilia tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 ukaleta wimbo mpya vinywani vya wale wazee 24 gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria imuoyo katikati vya viumbe vinne aya athuri othe makĩruta thũmbĩ ciao mĩtwe wazee hao wote wakafua taji zao magĩturumithia mothiũ mao thĩ wakaelekeza vichwa vyao chini rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ rũkĩambĩrĩria wimbo wa ufunuo mpya ukaanza makiuga we nĩ wagĩrĩire akasema wewe unapaswa we Jesu twoiga nĩ wagĩrĩire Yesu wewe umemiliki oguo rwĩmbo rwacenjirio igũrũ vile vile wimbo ulibadilika tũgarũrĩre rwĩmbo mwathani tubadilishie wimbo tũgarũrĩre rwĩmbo kĩgongona-inĩ tubadilishie gĩkĩ wimbo kwa madhabahu tũgarũrĩre ũtungata ũyũ mũrĩithi mwega tubadilishie huduma hii nĩ twakwĩnyihĩria mũno twanyenyekea zaidi nĩ twakwambararia mũno twakuinua zaidi we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga usiyebadilika wewe ciũmbe inya iria imuoyo ikĩina rwĩmbo rwerũ viumbe vinne wakaimba athuri arĩa 24 makĩina rwĩmbo rwerũ wazee 20 wakaimba upya ũkĩreka Johana agĩe na rũgoco kanua-inĩ gake bali Yohana uwe na sifa akiuga we nĩ wagĩrĩire asema wewe ndiye unapaswa twoiga we nĩwe wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ asema wewe ndiye tunainamia we nĩwe wagĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ wewe ndiye tunapenda kwa we kazi nĩwe wagĩrĩire mũrĩithi wa wewe ndiye rĩithi unapaswa mfalme wa we falme Ngai mũnene wa ita wewe ndiye Mungu twanyitithania ũtungata ũyũ na ũtungata wa matu-inĩ twashikanisha huduma hii na huduma ya twanyitithania rwĩmbo rwitũ na rwĩmbo rwa matu-inĩ twashikanisha wimbo wetu na wimbo wa rũrũ mbingu wainĩirwo nĩ athuri 24 ulioimbiwa na wazee 24 magĩkũgoca makiuga gũthera gũthera nĩwe akakusifu akasema kũgocwo nĩwe mũrũ wa Daudi wewe igũrũ mũno pewa sifa ni mwana wa Daudi rĩĩtwa aliye rĩaku juu rĩrotũgĩra jina lako lihimidiwe twoiga nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ sema wewe ndiye Bwana unapaswa twoiga nĩ wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ga athuri wewe aya ndiye unapaswa katikati yetu twoiga nĩ wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ga wewe atumia ndiye aya unapaswa kwa wazee nĩ wagĩrĩire mĩĩrĩ-inĩ wewe yao ndiye unapaswa kwa miili nĩ yetu wagĩrĩire ũtũũro-inĩ wewe ndiye wao unapaswa kwa nĩ maisha wagĩrĩire yetu mĩciĩ-inĩ wewe ndiye yao unapaswa kwa nĩ manyumba wagĩrĩire yetu biacara-inĩ wewe ndiye ciao unapaswa kwa nĩ biashara zetu wewe wagĩrĩire ũtũũro-inĩ ndiye wao unapaswa kwa kudumu kwetu riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ nĩ wakati wagĩrĩire tunaondoka na tunaporejea twanyitithania rũgoco rũrũ na rwa matu-inĩ twashikanisha huduma hii na twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai wasema unapaswa twoiga nĩ wagĩrĩire mũno wewe unapaswa twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire wasema ni wewe twatumũra tũnua twitũ twoiga nĩ wagĩrĩire wafungua vinywa vyetu wasema ni nĩ wewe ũramenya nĩ wagĩrĩire twĩ werũ-inĩ najua wewe nĩ unapaswa tũramenya tukiwa nĩ kwenye nyika wagĩrĩire twĩ mwaki-inĩ unapaswa tukiwa kwenye nĩ moto tũramenya nĩ wagĩrĩire twĩ njũĩ-inĩ unapaswa tukiwa kwenye ũguo vijito ndwĩreka njũĩ ici tũrindanie hautakubali tubebwe twĩreka mwaki ũyũ tũcine hautakubali nĩ tutekeleze tũĩ na nĩ moto wagĩrĩire twĩ marima-inĩ najua tukiwa kwenye hĩ ciaku mashimo nĩcio igũtũkua kĩnda wewe yaya utatubeba juu rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo jina lako nĩ liinuliwe twakũnenehia mũno twakuinua zaidi ona twĩ korokoro-inĩ nĩ hata tukiwa wagĩrĩire gerezani matũ unapaswa maitũ no maraigua ngumo yaku masikio yetu yanasikia maitho sifa maitũ no mareyonera ũnene macho waku yangu yanaona ukuu nĩkĩo wako twanĩrĩra twoiga nĩ ndio maana wagĩrĩire tunapasa sauti nĩ tunasema wagĩrĩire mũno we Ngai wa igũrũ wewe zaidi nĩ Bwana wagĩrĩire mũno we mũrĩithi wewe mwega uinuliwe sana we Ngai wohoraga nĩ wewe wagĩrĩire unayefungua unapaswa ohora arĩa mohetwo kĩgongona-inĩ waliofungwa kwa madhabahu honia arĩa marwarĩte ponya wale kĩgongona-inĩ wagonjwa ohora arĩa mohetwo
mohetwo mũrĩithi mwega arĩa maranyamare kamanyamarũre nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire akĩra hinya arĩa mahinyarĩte mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire rwĩmbo rũrũ reke rũgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Jehova Jireh mũthamaki wa thamaki wewe mũnene wewe mũtheru wewe mwagĩrĩru tũcenjagia kana ũkagarũrũka twanĩrĩra tũiga we nĩwe Ngai twanĩrĩra tũiga we nĩwe Ngai twanĩrĩra tũiga we nĩwe Ngai hinya ũyũ waku nĩ mũnene ũhoti ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ nĩ mũnene ũtorania waku nĩ mũnene arĩa me ruo-inĩ we Ngai arĩa me mĩrimũ-inĩ we Ngai ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ nĩgetha wĩgocithie rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ciana-inĩ citũ tũiga wĩ mũtheru ciana-inĩ citũ wĩ mũtheru ciana-inĩ citũ ona inyitĩtwo mĩgwate nĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tũiga wĩ mũtheru tũiga wĩ mũtheru gatagatĩ-inĩ ka anake aitũ wĩ mũtheru gatagatĩ-inĩ ka airĩtu aitũ wĩ mũtheru tũiga wĩ mũtheru Ngai na tũiga we nĩ wagĩrĩire rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara wĩ mwagĩrĩru Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ wĩ mwagĩrĩru rwĩmbo rwerũ reke rũinwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa gũtũtoranĩria nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca we nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya we nĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti we nĩwe Ngai mwene hinya we nĩwe Ngai mwene hinya we nĩwe Ngai mwene ũhoti rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Asante Yesu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuna Mungu mwingine kama wewe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Kuna nguvu zingine kama zako. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuna Mungu mwingine. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani madhabahu haya Bwana gĩtigakio mĩaki yako haitawashwa mioto ya kwingine gĩtikainamĩrĩra mĩhianano haitaninamia miungu tutikahoya Ngai ng'eni hatutaomba niwe tũgũtũra twĩnyihĩirie Ngai takuheshimu Bwana niwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai wewe tunainua tũiga wewe Ngai wasema wewe ni Bwana tũiga wewe Ngai wewe ni Bwana kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ toka undani wa mioyo tũiga wewe Ngai wewe ndiye Bwana kuma ũriku-inĩ wa meciria maitũ wa mawazo tũiga wewe Ngai wewe ndiye Bwana we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia tũiga wĩ mũtheru twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru we ũgocagwo matu-inĩ nĩ araika arĩa marĩ hinya nĩ araika arĩa marĩ ũhoti nĩ araika arĩa marĩ mĩtũkĩ tũiga wĩ mũtheru araika arũi mbara nĩwe o matũmaga reke tũrũĩrĩrwo tũrĩ mũhuro wa riũa reke tũhotanĩrwo nĩ ũthingu na ũtheru waku reke tũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku nĩ ndagũtĩĩa wĩ o tũthurĩte ndagũtĩĩa wĩ o twamũrĩte nĩ ndagũtĩĩa wĩ o twĩtĩte rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũiga wĩ mũtheru tũiga wĩ mũtheru tũtiramakania korokoro-inĩ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo tate nĩ tũiguĩte mũgambo waku matũ maitũ ti nginini tũtirĩ itaigua nĩ tũiguĩte ngumo yaku nĩ tuonete ũtorania waku rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo ambararia moko maku na igũrũ harĩa ũrĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku mũrĩithi ũrĩ tha ndarekereria hinya wa ũtorania ndarekereria hinya wa ũtorania
Ndarekereria hinya wa utorania. Achilia nguvu ya ushindi. Toraniria tumia aya. Shindania hawa mama. Toraniria dhuri aya. Shindania hawa wazee. Toraniria nake na iretu na ciana nyinyi. Vijana wasichana pia watoto. Uria mundu erireiria mukire guo. Vile Bwana anavyo mtu anataka mundu arahoya Ngai amuhingirie Ngai akuhingirie. Anaomba mtimizie. Aria marwarite ndari amuhonio. Waliofungwa afunguliwe. Aria mohetwo ni mohoro. Waliokamatwa waachiliwe. Aria mekorokoro-ine ni mahingũrĩirwo. Walioko kwenye majera aria hinyaru amukirai hinya. Walioko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria tũrĩ nao marĩ kĩgongona-inĩ arwaru. Walioko kwa madhabahu hapa. Ndarekereria hinya wa kũhonio. Naachilia nguvu za uponyaji. Ũrĩ o hau gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire. Kwa hiyo kiti ulioketi. Wamũkĩre mwĩrĩ wĩna hinya. Pokea mwili ulio na nguvu. Wamũkĩre hinya wa mwĩrĩ. Pokea nguvu ya mwili. Wamũkĩre kũhonio. Pokea uponyaji. Ũrĩa ũrekereirio kuma guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ na andũ ao arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ. Walio na watu wao wagonjwa manyumbani. Manjĩroragĩra marĩ mathibitarĩ-inĩ. Wale wananiangalia wakiwa arĩa mandĩkaga message marĩ thibitarĩ-inĩ. Wale wanaandika ujumbe kwa njia zote. Thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Mahali ulipo arĩa kwa hiyo manyandĩkĩire message rũcinĩ me Kenyatta. Walioandika ujumbe ona arĩa manjĩrire me Kikuyu Hospital. Wengine wakasema kwa aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nena baraka juu yao. We Ngai ũhonanagia. Mungu aponyaye. We Ngai wohoranaga. Mungu afunguaye. We Ngai wohoraga. Mungu anayefungua. Ndagũtĩa. Ninakuheshimu. Ti kawaida kwĩrorerwo nĩ andũ me thibitarĩ. Si kawaida kutizamwa na walioko kwa hospitali. Kawaida kwĩrorerwo nĩ andũ arwaru. Si kawaida kusikizwa kwa shida na wagonjwa. Mathibitarĩ nĩ ruo. Wakiwa pana uchungu. Ndagũtĩa Ngai. Nakuheshimu Bwana. Tondũ arĩa mararutire ũira kiumia gĩthiru. Kwa maana waliotoa ushuhuda. Twahoire nao mũthenya wa Sunday. Tuliomba nao Jumapili. Maroiga nĩ mahetwo rũtha makainũka mĩciĩ. Wakasema wamepata kuwa discharge. Ona matigarĩte nĩ ũkũmahonia. Hata waliosalia utawaponya. Ona marwarĩte nĩ ũkũmahonia. Walio wagonjwa waponye. Marĩ mathibitarĩ-inĩ. Wakiwa mahospitalini. Ona arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Walio wagonjwa wakiwa manyumbani. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Waponye. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ mahonie Ngai. Hinya na ũtorania waku reke wonekane. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya diabetes. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya diabetes. Ndaregana na roho wothe wa stroke. Ndaregana na roho wothe wa arthritis. Ndaregana na roho wothe wa blood pressure. Jehova wĩgocithie. Ngai wĩonanie. Wĩonanie kũrĩ atumia aya. Wĩonanie kũrĩ athuri aya. Wĩonanie kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na mĩrimũ ya kansa. Ndaregana na ikuũ cia kansa. Ndaregana na ikuũ cia diabetes. Ndaregana na ikuũ cia mĩrimũ ya kĩbaba. Roho wothe wa ũgũrũki. Arĩa othe magũrũkĩtie ciana. Cirĩ mathoko-inĩ. Ndaigĩrĩria ndaimono cia ũgũrũki. Ndohora ciana ici. Ndohora athuri aya na atumia. Aya mathiũrũrũkaga makambĩ-inĩ mũthenya na ũtukũ. Mohetwo nĩ andũ. Maikĩirie roho wa magongona. Nĩndamomora magongona maya. Ndamomora magongona mothe ma ũgũrũki. Ngĩtĩkia Ngai wĩ Ngai. We ũhonanagia. We wohoranaga. We ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Mĩrimũ ĩrĩa andũ aya othe marwarĩte. Thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo. Nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩndakũgoca mũno. Mĩrimũ ĩrĩa andũ aku menayo. Thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ũrahũrirwo. Nĩndetĩkia wĩ Ngai. We ũhonanagia. We wohoranaga. We ũteithagia andũ aku. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. We ũheanaga maguta ma gĩkeno. Kũgerera ibuku-inĩ rĩaku rĩa Isaia 61. He andũ aya maguta ma gĩkeno. He andũ aya maguta ma thayũ. He andũ aya maguta ma kũiganĩra. He andũ aya maguta ma ũtorania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai wonekana igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai witũ wonekana igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai witũ ũtũrane hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo ũtũũro-inĩ wanyu. Riumagarĩro-inĩ rĩanyu. Mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Rĩrĩa mũkũruta mawĩra manyu. Ndamutigithũkania na roho wothe wa mikosi.
mĩciĩ ndamutigithũkania na roho wothe wa mĩtino ya barabara ndamutigithũkania na maruo mothe magongona mangĩkorwo marutĩtwo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu ndokĩrĩra magongona mogonoragũri ndaharagania magongona mothe ma nduma na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ magongona makĩrutwo nĩtwamokĩrĩra twaregana na hinya wa ũgonoragũri twaregana na hinya wa ũhoi wa mĩhianano twaregana na hinya wothe wa ndamathia nĩtwakararia mawĩko mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ tũgetĩkia we nĩwe hinya witũ Ngai barabara-inĩ citũ thakame ĩtĩtio ya anake na airĩtu na athuri na atumia ona ciana nyinyi ndatigithũkania arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na arĩa twanakorwo nao na mĩtino yothe ya barabara twetigithũkania na ikuũ cia mĩtino twetigithũkania na ikuũ cia mĩaki twetigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai ũgitagĩra we nĩwe Ngai ũmenyagĩrĩra we nĩwe Ngai ũtũgitagĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ amũkĩra igongona rĩrĩ amũkĩra igongona rĩrĩ rĩamũkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ arĩa othe mohetwo nĩ mohorwo arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo arĩa arwaru nĩ ahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho katika jina la Mungu Baba tumeomba na tumeamini. ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi wĩtĩtie njĩra arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi wĩtĩte nyoni ĩgũ ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ndĩogotiarĩ wa kũnyonereria njĩra mwathani wakwa wakorire ndĩnja yororĩa wa makĩndũgamia na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei
muikare otheri-ini muthenya wakinya no tukambata na ithuĩ tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciaurũka mathĩna na mbara cia thĩno rũcio ũhoro wa maitia tuona rĩngĩ tene na tene ndatũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũitĩtie njĩra arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũterio ĩtegete nyoni ruo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinya igũrũ ndĩo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjohire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma kĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri inyuĩ mwĩrirĩrie mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na mũroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo tugakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciaurũka mathĩna na mbara cia thĩno rũcio ũhoro wa maitia tuona rĩngĩ tene na tene. haleluya Hallelujah. mwathani arogocwo Jina Bwana litukuzwe. mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ Tupigie Bwana Yesu makofi. na uge nĩ hau Na useme ni hapo. ingĩkĩria hau Tuwezi pita hapo. Bwana asifiwe sana Amen. nigetha tuigue nake Pastor Lucy ũrĩa Hivyo tũharĩrĩirie tusikie pia naye Pastor Lucy ameandaa vipi. Bwana asifiwe sana Hallelujah. ndĩmwĩrire ũmũthĩ ndikwaria mũno Niwaambia leo nitachunga, nitapunguza maneno. githĩ nduona ndakinyia thaa icio Si umeona hayo masaa? si unaona hiyo masaa ni mzuri Hau ndivyo. mwathani arogocwo Jina la Bwana litukuzwe. kamũtaretĩkia Hamjaamini? mathaa ti mega Si ni masaa iko Bwana sawa? asifiwe sana Hallelujah. ndinakinyia harĩa nginyagia Sijaendelea, sijafikisha mahali huwa nafikisha. tondũ mũthĩ ndĩna ageni Kwa aingĩ sababu leo niko na wageni wengi. na nĩ ageni we ngwĩciragia nĩ thigũkũ kũrĩ Nilikuwa natizama, nafikiria kuna sikukuu mahala fulani, nĩ mũbango wa Njũgũna na Pastor Lucy lakini hiyo wamepanga sawa na nĩ mũbangĩte wega na mmepanga vizuri. Ngai amũrathime Bwana wabariki. rĩrĩ tirio ihinda Hii sio nafasi rĩa kwaria mũno ya kunena zaidi, nĩ rĩa gũkinyia hau ni la kufikisha hapo njigue ndio nisikize sasa ũrĩa ageni aitũ magĩũkĩte vile wageni walivyokuja. karibuni Asante. na Ngai amũrathime ũyũ etagwo Reverend Joe Huyo anaitwa Reverend Joe. oh Bwana asifiwe Huyo sana anaitwa Reverend Joe Blessed. na nĩ ndungata ya Ngai Na ni mtumishi wa Bwana. tũkoragwo nake Tunakuwa na yeye, tuthiaga nake tunaondoka na yeye. na nĩ Ngai nĩ atũteithĩtie Toa fujo uone. Bwana asifiwe situ Bwana Amen. asifiwe sana Atoe fujo aone. nĩyo kuaga mũcinga wa bishop Bwana asifiwe sana Amen. na Ngai witũ nĩ amũrathimĩte Mungu wetu ametubariki. na kanitha kũrĩa Ndumberi Kuna kanisa pale Dumberi.
na atungatage rungu rwa kigongona giki. Na tunahudumu tukiwa chini na ulinzi wa mafuta haya Bwana. Na ndio haga ciana ciakwa cia kiroho. Wasifungi watoto na wanangu wa kiroho. Ona aria njitiriirie maguta na makamuka ndimorota. Hata wale nimetia mafuta wengine wakaondoka siwezi wanyoshea kidole. Na ndimarumaga. Hata siwezi walaani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muciari mugi. Mzazi mwenye hekima. Ndarumaga ciana. Hawezi laani watoto. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondu maguta ne maitikire kwa sababu mafuta yali na hindi yo magitaniririo kwari ngwataniro na wakati ule kulikuwa na uhusiano. Ngwataniro ni thiraga mundu akurakura. Uhusiano huwa unaondoka katika wakati uzee unaingia. Tondu no kwageire njatukano gatagati-ini ka Baranaba na mundu gwitwo Paulo. Kwa sababu pia wakati wa Barnabas na Paulo kulikuwa na nafasi ya kuachana. Na mahuranaga ni tondu wa mundu wetagwo Johana Mariko. Walipigana kwa sababu ya Yohana Mariko. Tondu Johana Mariko ali gitonga. Yohana Mariko alikuwa tajiri. Baranaba ni endaga kumurumirira. Barnaba alikuwa anataka kumfuata. Ni tondu wa kuria na kunywa. Kwa sababu alikula na akanywa akashiba. Bwana asifiwe sana. No Paulo akirugama. Kini Paulo akasimama vyema. Akiuga ndikurumirira Johana Mariko. Akasema sitafuata huyu jamaa wa tumbo. Tondu na riria bara ciaingihire ni andiganiire. Kwa sababu hata wakati wa vita aliniacha. Uguo Johana Mariko na mbeca ciaku ikara nacio. Yohana Mariko na fedha zako kaa nazo. No Ngai agiteithia. Lakini Mungu akawezesha. Agikira moko ma Paulo hinya. Kaweka mikono ya Paulo nguvu. Akiamura moko ma Paulo hindi. Akaitia wakfu nafasi ya pili. Etire Silas gatagati-ini kandu. Alipomwita Silas katikati ya watu. Akimwamura. Akamtia wakfu. Baranaba akiriganira. Barnabas akasahaulika. Ono muthe tuinaga Paulo na Silas. Hata siku ya leo huwa tunasema Paulo na Silas. Uguo ihinda ria njatukano. Wakati wa kuachana. Inywe ni nyuma Silas. Nyinyi ndio Silas. Na nyinyi mukurigia na ngumo ya wira wa Ngai. Nyinyi mtaendelea na sifa za kazi za Bwana. Nyinyi mukurigia na kigo kia Ngai. Tamalizia na neno la Bwana. Ndamwirire kigongona giki gwitwika ni ndaria uru. Niliwaambia hapa kwa hii madhabahu nikasemekana nimenena vibaya. Tikia familia ya Dinguri. Sio ya familia ya Dinguri. Tikia familia ya Kuria. Sio ya familia ya Kuria. Na ngimwira na Yesu Kristo ndatigeire familia yao kanitha. Kawaambia hata Yesu Kristo hakuacha kanisa kwa mikono ya familia yao. Atigeire Petro. Alimwachia Petero. Na matiarerorera. Na hawakuwa wanahusikana kanitha wa Ngai ni kanitha wa Ngai. Kanisa la Bwana ni kanisa la Bwana. Ndugutungata uria family irenda. Hawezi hudumu kama vile familia zinataka. Ndugutungata uria roho wa Ngai arenda. Taka kama roho na mapendekezo ya Mwenyezi Mungu. Ndugutungata uria kigo kia Ngai gitari. Na kama vile tunaelekezwa na kanuni za neno la Bwana. Gutigana na Barnaba na Paulo. Kuachana kwa Paulo na Barnabas. Silas akiona wira. Silas akapata nafasi. No igete mutwe wake redio ne wira ta Silas. Nani ameweka kichwa yake? Nani ameweka kichwa yake tayari? Tukiamukire roho wa Silas. Si upokee hayo mafuta kwa jina la Yesu. Urutire Ngai wira. Ndio mfanyie kazi Bwana. Twina makanitha maingi. Tuko na makanisa wakatha. Maria Ngai atuhete. Yale ambao Bwana ametupatia. Na timakugurira certificate. Na sio ya kununua, sio ya kununulia cheti. Ni kuregister wega. Ni kunakiliwa mambo iliyo sawa. Bwana asifiwe sana. Tikanitha wa kuhakana. Sio ya kupakana pale na ya hongo. Nigetho tuweke registered. Ndio upewe cheti. Ni Ngai ututeithĩtie. Ni Mungu ametuwezesha. TV zitu no ira operate wega. Runinga zetu bado zinafanya kazi sawa. Murata wa Ngai riu nikinyite 75%. Murata wa Ngai imeondoka imefika 75%. Ni njoi riu mwena wa Nyeri, Laikipia, Embu, Meru kuguothe ni turerorerwo. Najua sasa wiki hii tunasikika kule Nyeri, Laikipia, hizo area. Na Murang'a guothe. Na Murang'a yote. Na ndete kiona kuu kungi Ngai egutwihokera no tuguthie. Na tunajua hata huko kwingine bado tuko safarini. Theophilus TV no irathie na mbere wega. Theophilus ingari bado inaendelea sawa. Uguo no turerorerwo ni aria mari thiini wa Theophilus. Pia bado tunatizamiwa, tunasikizwa, tunaonekana vizuri. Na tugocete Ngai. Na tunamtukuza Bwana. Ni tondu wa level iria tukinyite. Kwa sababu ya kiwango ambacho ametufikisha. Uguo wira wa Ngai no tukuruta. Kazi ya Mungu itaendelea. Ihoya riakwa. Ombi langu. Nindikarume Baranaba. Nisiwahi mtusi Baranaba. No ndamura Silas. Lakini nitakapomtia wakfu Silas ndapako mmwagia mafuta. Arute wira uria Ngai atwihokei. Afanye kazi ambao Bwana ametuaminia. Baranaba ari umwe wa mbere kwendia mugunda. Barnabas alikuwa wa kwanza kuuza shamba na urithi. Nigetha wira wa Paulo huthe na urutike. Ndio kazi na huduma ya kina Paulo ikuwe ya rahisi. Thiini watu muinya. Pale katika Matendo ya Mitume 4. Wale ukitamatishia pale. Nake Anania thiini watu muithano. Naye Ananias pale katika Matendo ya Mitume 5. Akigerekania na
Barnabas. naye akakopi ama akafanya duplicate ya lile. Ndukendie mugunda na kwigerekania. Usiuze shamba kwa sababu umeona ya Barnabas Tondu imeenda. wagaya pesa na urikua. Kwa sababu ukigawa pesa laana ya kifo itaingia. Andu aingi matimenyaga wendia wa mugunda wa Anania woimite. Watu wengi hawajui jinsia ya Anania kuuza shamba litoka wapi. No ni tondu nionete Barnabas akiendia githaka. Ilikuwa tamaa, kwa maana alitizama kaona Barnabas akitenda. Akimenya ni kwigerekania. Naye akafanya hivyo ndivyo aonekane. Ndungigerekania na maguta ma Ngai. Hauwezi tenda, hauwezi fanya photocopy ya mafuta ya Bwana. Kwa sababu kinena uongo ni gikuo githeri. Kifo inaachiliwa. Wira uyu ti wa gucindana naguo. Hii kazi sio ya kumenyana na kubishana. Ni uri na mwene. Iko na mwenyewe. Urio umanejaga. Yeye ambaye huwa anaiangalia. Urio urutaga. Huwa ambaye anaifanya. Na ni Ngai mutura muo. Na yeye ni Mungu aishie hai. Barnabas tiga Paulo. Barnabas alipomwacha Paulo. Wira warikirire moko-ini ma Silas. Kazi ilimalizika katika mikononi mwa Silas. Na ndaruthiriria. Na nikitizama. Na ndarora wega. Nikiangalia vizuri. Ma Silas nio ndina waiki. Silas ndio wengi nimesalia na wao. Migunda ni hetwo miingi ni andu. Mashamba nimepatiwa na watu wengi. Ya gwaka makanitha. Ya kujenga makanisa. Tutiagite title deed 19. Hatuwezi kosa title deed 17 cia kanitha. Za kanisa. No cio ni wira wa Ngai. Na hiyo ni kazi ya Bwana. Na riu Ngai witu ni andeithitie. Na Mungu wetu ametuwezesha. Tondu kuhinde ndarugamire haha ngira Ngai. Kwa sababu nilisimama hapa nikamwambia Mungu. Atigage kunjihokera onyika tupu. Aache kuniaminia peke yangu pekee. Aache kuniaminia nyika peke yake. Samahani. Mundu afutago wira uguo. Samahani. Bwana asifiwe sana. Ngeditaira samahani. Mwathani arogoco. Giture no turire Ngai. Ni wale twale Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kundu kumwe gwa kuria makanitha megwakwo. Mahali ambapo kanisa litaweza kujengwa ni kundu kwega. Ni mahali kuzuri zaidi. Uguo tutiracoka slums-ini hindi. Tutarudi tena pale kwa majengo. Tondu riari ihoya ritu. Lilikuwa ombi letu. Guku ni turuite na daimono cia guku. Hapa tumepigana sana na mapepo na mailisi ya maeneo haya. Deragwo ndingitoria. Nilikuwa naambiwa siwezi shinda. Giheo mwaka ni arogia guku. Hesabiwa mwaka na washabi na waganga. Magikora Ngai ni Ngai. Wakapata Mungu ni Mungu. Amwe makihonoka. Wengine waliokoka. Na aria angi magithie kuria Ngai endire. Wengine wakakufa. Uguo hinya wa Ngai ni muingi. Nguvu za Bwana zipo. Ndukae kuruthiriria kiria kiurite. Usitizame kile kimepotea. Ruthiriria kiria kiroka. Tizama kile Bwana anaachilia. Tukegerekania ta Anania. Usifanye photocopy kama Anania. Tondu no urigaya pesa cia mugunda. Kwa maana utagawa sehemu ya pesa ya shamba. Migunda imwe ni ndiroragirwo guo ya kanitha. Mashamba mengine huwa nayatizama hivi. Ngaigua anga koro anga. Nasikia no ngaririkana ni cia kigogo. Lakini nakumbuka ni ya kanisa. Na tutingikũrania indo cia Ngai. Hatuwezi badilishana. Na indo ici ni itengeranagia nacio muthenya na utuku. Hizi vitu huwa zinakimbizanwa nazo usiku na mchana. No indo ciothe cia kanitha ci moko-ini makwa. Lakini vitu vyote vya kanisa viko mikononi mwa askofu. Pia viko kwa majina ya mikono mwa askofu. Tondu Ngai nio ndingimutunya. Kwa sababu Mungu anajua kwamba yeye sio mlafi. Na Ngai nio nieti ni Anania. Na anajua yeye hana roho ya Ananias. Ihinda ria Anania ria kinya ria guthii. Wakati wa Ananias wakati wake ulifika wa kuondoka. Gutire mbegu na imwe tigaraga. Hakuna uzao huwa unasalia. Makuire na muka. Alikufa na mkeo. Na uhoro ucio ukiriganira. Hiyo mambo yote ikasahaulika. Na Anania ndari muhuri wa biashara. Na Anania hakuwa mtu wa biashara. Uririkana kuhindi ahoyaga ihoya rikaiguo. Ujue kuna wakati aliomba ombi likasikia watu no Anania uria likapata jibu. No Anania uria. Lakini Anania yule waigireire Paulo moko. Aliyemwekelea Paulo mikono. Ngaraco ikigwa. Na akapata nafasi ya kufunguka ni tondu wa ukoroku. Na akabadilika kwa sababu ya ulafi. Tutikugaruruka ni tondu wa indo. Hatutabadilika kwa sababu ya mali. Tutikugaruruka ni tondu wa migunda. Hatutabadilika kwa sababu ya mashamba. Tutikugaruruka ni tondu wa makari maya. Hatuwezi badilika kwa sababu ya magari haya. Ni kurugama tukurugama. Tutasimama vyema. Na Ngai amurathime. Na Mungu awabariki. Na ndimwendete. Na wapenda zaidi. Kiumia giki. Wiki hii. Chairman na thuri maiganona. Chairman na wazee wa Katha. Ningwenda mwethekie kiharia Gatuanyaga. Ningependa mtafute nafasi muone uwanja ulioko pale Gatuanyaga. Tutume muthuri ucio muriganĩtie. Tutume huyo mhubiri ako hapa daktari. Ni agiire muno guku. Amenisumbua sana hapa. Bwana asifiwe sana. Amina. Athiaga ake kanitha na kuu. Aende akajenge kanisa. Na huyo ni mwega ndetugia. Huyo hawezi tusubua. Tondu na indo ciake cia kugura speaker. Kwa sababu amekula. Nithengio Ngai ni kuhe andu mena indo. Asante Mungu
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nigetha mugondo ucio wonekane. Ndio hiyo shamba ijulikane. Title deed iho. Title deed ipo. Guthie gwakwo kanitha. Twende mjenge kanisa. Kwa Pastor Irungu ni twari kuo. Pastor Irungu mahali yake tulikuwa pale. Tuitete mahiga. Tumefuata tumemwaga mawe. Tuko mpaka na simiti pale hapa Kalifarifi. Ndari kwa Pastor Moai. Ilikuwa kwa Pastor Moai. Tugetiga twagura mabati 50. Tuliacha tumenua mabati 50 pieces. Haha Jiro. Hapa Jiro. Na mugunda no witu tikugura. Shamba ni yetu sio ya kulisi. Uguo Ngai ni aturathimite. Kwa hivyo Mungu anatupenda. Tutigwaka migunda-ini yene. Hatutajenga kwa mashamba ya wenyewe. Timwiraga ndigwika harambe nigetha wira wa Ngai uruga. Naambia sitafanya harambe toa ndugu toa dada ndivyo tusimamishe kazi. Ngai ule ajetikitie ni Ngai. Mungu tunayemwamini ni mwaminifu. Ngai ule atwetikitie ni Ngai. Mungu tunayemwamini ni mwaminifu. Na gutire muthigari wiguragira uniform. Hakuna askari huwa ananunua sara yake. Uguo kou guothe nigo guthie. Hapo pote kuna watu wataenenda mahala pale. Ena guku niku. Ko. Kiserian. Oyo muthuri murona haha. Huyu mzee mnaona hapa. Aciarite na ndakuranaga ciana. Amezaa mpaka wengine anakubushwa. Na ndiramwirire tutikinye telefo ya kuria nyoko igaga nie amwiraga nie ndi. Na hatujafika kiwango ya kuuliza mama yenu anasema mimi ni nani hapa. Na tutikũrania mundu no. Na tutauliza wewe ni nani. Kiu nikio kigongona gitu kiria kinyinyi. Hiyo ndio ile madhabahu ambayo imeanza tu hivi majuzi pale Kiserian. Na Ngai witu amurathime. Na Mungu wetu abariki. Pastor Wainaina rogama. Pastor Wainaina simama. Daria kirathimo iguru ria ndungata eno. Anena baraka juu ya mtumishi wako huyu. Agithii itura ria Gatuanyaga. Wakati anapoelekea pale Gatuanyaga. Ni thengio ni tondu wa gutuhe mugunda. Asante kwa sababu ya kutupatia shamba. Mugunda uyu wi moko-ini maku. Huu shamba uko mikononi mwako. Agithii gutungata kuo. Kienda kutuhudumu mahala pale. Agithii gwaka kanitha kuo. Kienda kujenga kanisa mahala pale. Ngai rekeretwo ria kurite Mungu acha jina lako na neno lako liinuliwe. Ni thengio ni kumwita. Asante kwa kumuita. Ni thengio ni kumuthura. Asante kwa kumchagua. Tukanareke thinikania mundu ona uriku. Usikubali nimdunishe niweze kumleta chini yeyote. Tukanareke gutheru gototia. Usikubali nikamgonga mahali ambapo napaswa kutunza. Ni tondu niwe uikire wonire thiini wakwa nigetha kwa sababu wewe ndiye unajua ni nini uliona na ukaitizama ndani mwangu. Kiria ndirathimaga rathima. Nitakacho bariki bariki. Kiria ndirathimaga rathima. Nitakacho bariki bariki. Ndiri na rurimi rwa kuhaka na rwa kuruma. Sina ulimi wa kufunga na kulaani. Ona Yesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hata Yesu mwana wa Mungu aliye juu zaidi. Mutharabaini. Akiwa msalabani. Oigire mohere mati uria megu. Alisema wasamehe hawaelewi wanachokitenda. Na ruo rwa thumbe ya meigua. Akiwa na uchungu wa taji ya miiba. Na ruo rwa guthecwo itimu na mbaru itimu. Akiwa na uchungu wa mshale katika mambavuni. Na ruo rwa guthecwo na misumari. Akiwa na uchungu wa kudungwa na kupigiliwa misumari. Nocio niwe tutuketie. Na huyo ndiye tunayefuata. Gutiri undu twikitwo ithuĩ. Hakuna kitu tumetendwa. Gutiri undu tugereire ithuĩ. Kuna mambo tumeyapitia. Na tondu twirigireire gugakua na Ngai. Maana tunatizamia kukuona. Reke wira uyu urugame. Wacha kazi hii isimame. Aria othe nguorota mari Silas. Watakaoelekeza nitakaonyoosha wakiwa Silas ama kurusu. Go commission gutuma matura. Na wale ambao nitatia wakfu na nitaachilia kuelekeza vijijini. Ndamatuma na wega wako. Na waachilia kwa huruma zako. Ndamatuma na hinya wako. Na waachilia kwa nguvu zako. Ndamatuma na uge wa matu. Na waachilia kwa hekima wa bingu. Daudi akiaria kiuga ni uge uria wa ma. Akasema akataja akasema ya kwamba ni hekima iliyo sawa. Uria umaga giti-ini gio thamaki. Uliotoka katika kiti cha enzi. Akiuga uge uria wa ma umaga hari Ngai. Akasema ujuzi ule ulio sawa umetoka kwako Bwana. Uhoti uria wa maumaga hari Ngai. Uwezo watoka kwako Bwana. Tongoria Pastor Wainaina. Ongoza mchungaji Wainaina. Mutongorie Ngai. Muongoze Bwana. Magithie kurora mugunda ucio kuri uri. Akiondoka kuangalia lile shamba. Lirikana Ngai kigongona kia ma ni wira wako. Kumbuka madhabahu ya ukweli ni kazi yako. Umuhuthirie murutire wa wira. Mfanyie mlaishishie kazi na jinsi ya kutekeleza wajibu. Umuhuthirie mwakire wa kanitha. Mlaishishie mambo ya ujenzi wa kanisa. Umuhuthirie liumagariro riake na ihundukiro. Ulaishishe nafasi ya kuondoka na kurejea kwake. We hamwe na nyumba yake. Pamoja na jumba lake. Dagaya hinya wa kigongona kia Ngai. Dagawa nguvu za huduma ya madhabahu yako. Nigetha magutithie Ngai. Ndio kuheshimu Bwana. Matikurituhirwo toria mana rituhirwo. Hawatakuwa na uzito kama pale awali. Mahuthirie wira uyu. Rahisisha Bwana. Thiini wa ritwa ria Ngai. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Roho Mtakatifu. Twahoya twetikia ona twacokia Ngai. Tumeomba pia tumeamini na tumeshukuru. Amen. Amen.
Nigeuke ungeithie na ndoke kungeithia moko matheru. Sikuja unisalamie na usikuja mkono mtupu. Urore mbeca iria nene winayo. Uangalie dola iliyo sawa. Iria watigia kile cio nyingi mundu wa Ngai. Ikia hau ithanduku-ini ria sacrifice. Weka hapo kwa sacrifice. Pastor Lucy ni wewe ikua. Pastor Lucy ni wewe. Hallelujah. Tũrĩre Jesu itũrũhĩrwo wega na tũrũgame na igũrũ. Moko mothe tũmarorie kwĩ ndungata ya Ngai nĩgetha hinya ũrĩa waima Ngai amũcokerie. Tũkĩmwendithagĩria maũndũ mega mĩaka mĩingĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũhingũra makanitha maingĩ, gũteithia Ngai kũingĩ. Tumwendithĩrie maũndũ marĩa mothe mega. Mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Ĩndĩ Samusoni arĩ njamba ethurĩire Ngai, na kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. No nĩahenirio nĩ Delila ĩkũrũa maitho nake agĩkua. Ũi no nĩahenirio nĩ Delila ĩkũrũa maitho nake agĩkua. Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio igũrũ rĩtinatũkirĩra, o ta ũrĩa tũthaithire Ngai na twamũhoya, nĩ atũtũmanĩra na nĩ twaigua maũndũ manene na ma ũtugi. Kwa ndagĩka ĩno no wage kũigua ta wohoka, no thutha wona maũndũ nĩ macenjia, hĩndĩ ĩyo nĩguo kũmenya nĩ ma kuma hĩndĩ ya gĩthomo kĩna kana ũtungata mũna nĩ ndekĩirwo ũndũ nĩ Ngai. Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nyita mũhothi waku, nyita indo ciaku cia kwĩyendera, nao aini magĩtũhe rwĩmbo. Na inyuĩ mwenja nĩ thaa cia kũhotha, mũrehe mũhothi. Arĩa mwenja nĩ thaa cia gĩcunjĩ gĩa 10, ũkai tũcemanie haha ithandũkũ-inĩ. Hallelujah. Nĩ nyonete wendo mũnene ma ũtarĩ Mundu atũire njega, rĩĩtwa rĩake nĩ mũhonokia. Nĩ nyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere. Mundu atũire njega, rĩĩtwa rĩake nĩ mũhonokia.
indi kurari rirandarire wakethieka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari rikanare gikurereria nikuera meya na utura umathurite wendo wake ni utura nawe na irathima itare muthia inikurari rirandarĩrĩire wakethiĩka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari rikana rĩngĩ ũingĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithagia wakethiĩka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari rikana rĩngĩ ũiĩ ndaotana nĩngakinya kuo ibatagĩrio nĩ ũcirĩrĩrwo wega wa Ngai nĩanjigaine ũiĩ wakethiĩka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari rikana rĩngĩ ona atakwa makĩmena na makararia mwendo wakwa ũkwendana nginya mũthia wakethiĩka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari rikana rĩngĩ wakethiĩka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari rikana rĩngĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na ngaja naotana ndĩngakinya kuo ibatairio nĩ ũcirĩrĩrwo roho wa Ngai nĩanjigaine nĩkũrari rirandarĩrĩire matuko makwa mothe mathino ikamari rikana rĩngĩ nĩkũrari rirandarĩrĩire wakethiĩka yo thamaki matuko makwa mothe mathino ikamari wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu renda turugame nigetha tugoce ithe witũ haya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Yesue Yesue wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu haya haya inua Yesu inua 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 bariki Yesu bariki bariki Yesu bariki bariki Yesu bariki wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Mother
Oine mwa ateta rotini dolaga Etoria kai monane Etoria kai monane Ekanira to moinile Ekanira to moinile Ebiza bunde wagai Akayo tora Ebiza bunde wagai Eneke ago kuhogosa Idue tore agai monane kanida Tore agai monane idue More agai Agayora tora Auja more agai Ayane agai vito Wekayo gweke kwa more agai Ohanini Aduri more agai More agai Moine amwena hinya Moroga mwena hinya Moroga mwena ro Tanana Yatumi amore agai Agayora Tumi amore agai Moroga mwena hinya Moroga mwena ro Moroga mwena ro Bene ale yodobe Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Toa kitaba yako sasa. Toa ni kitaba yenu. Ohanini. Wapi dansi ya Yesu kanisa.
Zungukia Yesu, zungukia Yesu, zungukia Yesu, zungukia Yesu, zungukia, zunguka, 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 zunguka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haya, turgaida imana siyaboka. Roko siti kwa nakanya. Roko torea kaibanana. Nekanile wa Theophilus. Ogwada imana siyaboka lehu. Naidhio vio. Naidhio vio. Itotiga. Idhio vio. Daimana. Siyaboka. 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 Itotiga. Itotiga. Torea kaibanana. Daimana. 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 Sitotiga. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? No. Daimana sioboka. Boka daimana sioboka. Boka daimana sioboka. Boka sioboka sioboka. Boka sioboka via vio. Boka daimana sioboka. Boka sioboka sioboka. Natoka yogwa. Ogwa tu. Toraga sigia pio. Daimana tiaro mena. Daimana tiaro mena. Daimana tiaro mena. Sioboka via vio. Boka sioboka via vio. Wapisha mwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya. Ebu sikiza hapa. Nenda todio gua. Togeka ogua. Eratio kia kuhahado. Eratio kia kuhahado. Nenda todio na ikinya leo. Ogua. Ohanini. No kinya osoge. No kinya mosoge. Kaya kama torai mokia. Itirana na idue. Daimana sioboka. Boka daimana sioboka. Boka sioboka via vio. Boka sioboka via vio. Hale. Wap. Ha. Kwe. Hai. Tufanya nini? Tufanya nini? Hai. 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 Zungukia Yesu. Que coropa estaría la diororoca na diororoca. Haya. Dayo wa Kristo ora moi korokera. Dayo wa Kristo ora moi korokera. En año canida Cristo a la muera. En año canida Cristo a la muera. En amor y en amor. Dayo a Cristo ora moi korokera. Dayo a Cristo ora moi korokera. Jesus. Hallelujah. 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 Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ũkahithwo thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Hallelujah. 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 Nginyagia na hau no ũraigua atarĩ na thayũ. No ũraigua atarĩ na thayũ. Hallelujah. Ngai aheo goci. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhe ageni aitũ. Na ngĩheaga ageni aitũ no ngwamba gwĩta
atungatĩri arĩa ndĩ nao megwete rĩtwa nigetha tukaribishe ageni aitũ. Ageni aitũ magĩũka nigetha megwete marĩtwa mao, nĩ ngwĩhoya mahũrĩrwo rwĩmbo rwa mũcemanio wanyu na Ngai. Ngai amũrathime. Atungatĩri, karibuni sana. Haleluya. Karibuni sana. Wanyabura korago ire. Pastor George korago ire ira. Na hĩndĩ ndireta atungatĩri, chairman na chair lady magĩrĩirwo gũkorwo me haha, tondũ mangiuga tũtigũkaroka tũtingĩroka. Karibuni sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai akumio. Ndetwo atia. Amen. Dato mwoko. Na kũu no thire na wĩtĩkio. Amen. Ta wa Ibrahimu tondũ ona ndiũĩ kana nĩ Kenya. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani Jesu akumio. Jesu anenehe. Njĩtagwo Teresia Njĩhia. Nĩhonokete. Jesu nĩ mwathani na mũkũri wa ngoro yakwa. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Aindetwo Pastor George, ndi muhoku ni nyenda Jesu. Turatungata hamwe na Archbishop John Githire. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Ann. Jesu nĩ mwathani, ndi muhonoku. Ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rungu rwa Archbishop John Githire na Lucy Njoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa njĩtagwo mũtungatĩri Margaret Wangui, ndi muhonoku na ngenda Jesu rungu rwa Pastor Lucy maguta-inĩ ma Bishop John Githire. Mũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Harĩtwa Getwani Wanjirũ wa Wainaina, na nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ ngũgocaga ta ndĩgatwanyaga, ũguo nĩguo ngũgocaga rĩu nyuma kũu. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa mbarario. Amarĩtwa ngetwo George Mbũgua wa Gĩcerũ. No mũno macio timo ndĩrahagĩra thayũ wa Ngai na hinya wake. Makĩria mũno kũndirikana na agatuĩka wa kũnginyia kĩgongona-inĩ gĩkĩ na akanyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Wĩra wothe Jehova Ngai abangĩte wĩgiĩ kĩgongona gĩake nĩ ndĩrutĩire gũthiĩ na mbere kũruta nginya ngona maciaro thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ. Amen. Ngai amũrathime mũno, ikarai thĩ na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ageni aitũ acio nĩo tũtungataga nao tũgĩteithania, na ndungata ici ciothe mũrona na angĩ mũtarona me Amerika, me Canada, me matũra maingĩ, mũtaramona andũ aingĩ biũ arĩa tũtungataga nao tũtongoretio nĩ Archbishop John Githire. Ngoya mweke ũyũ ngenyihia mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Karibuni sana. Nĩ njũĩ mũrĩ o ũndũ mwakua, nĩ njũĩ mũrĩ o ũndũ mwaigua, na tũgakena kuma ũnini-inĩ wa ndungata ya Ngai harĩa mũndũ atemete itemi rĩa kũnyitĩrĩra, tũtingĩũtera thĩ, tũkamũcokeria ngatho ona thaa ici kũmũtirĩrĩra, ona mbara cieha, ona mĩkuru ya rika, ona irĩma cianeneha, mũtimũtiganĩirie nginya tata. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mũgĩũka haha nĩ ndahoya rwĩmbo rũrĩa rũkũhũrwo rũinagwo nĩ our Archbishop John Githire, na inyuĩ mũke nĩgetha mũmenye ũira wake.
Andũ ao nĩ moimĩra. Nawe wagoka haha. Cio nĩwe Nding'ũri. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Mũcai. Mũcai nĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na nĩ niĩ mũkũrũ kwa Bisofu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Njuge wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ. Ndio tũrabangĩte o ũguo tũtekwenda kũmenyeka mũno na ngurubu o ũguo tũkĩbanga ngurubu ya andũ matarenda gwĩka atĩ ũguo na tũkĩeheria Bishop ngurubu-inĩ ĩyo. Okay. Tukiuga nĩ tũrĩaranagĩria tũgwĩka atĩa ũrĩa tũgoka gũcera ũmũthĩ no ti ũndũ nĩ tũke tũthome tu gũkũ. Niona kĩrĩa kĩamakia mũno tata ndamũhũrĩra thimũ iyo nĩ ũtu wa ngurubu ĩyo ngĩmũhũrĩra thimũ iyo ngĩmwĩra mũthenya wa Sunday nĩ tũgathiĩ gũthoma kwa Bishop andũ ao na nyũmba ĩyo ya tata akĩnjĩra nĩ agoka ndĩmuonie ndamaka. Amen. Mungu akubariki sana. Nĩ tata mwega ndatũtiganĩria twamwĩta nĩ okaga na tũkĩrĩanĩra rĩraga na ithuĩ na tũmwendete kuma tene kuma tũrĩ anyinyi nĩ tondũ nĩ atũtiragĩrĩra mũno. Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Ndio ka tũkwamba gũthiĩ atĩa tũgũthiĩ atĩrĩrĩ ngĩrĩ mwega tũgũthiĩ tũthiĩ ũrĩa tũbuatanĩte twanjĩrĩrie nyũmba ya Nding'ũri na Waithĩra githĩ tiguo? Maguta marigie. Okay, nyũmba ya Nding'ũri na Waithĩra matigĩũke haha ũguo. Ndĩrenda Waithĩra ũke haha ũrĩa mũthiĩte ũrĩa mabuatanĩte ani ũguo ani ũguo. Bwana asifiwe. Nĩ njĩtagwo Richard Mũcai nake nĩ mwe mũtumia wakwa na nĩ akwĩgweta. Mwathani agocwo kanitha. Jesu anenehe. Hamarĩtwo nĩ Joyce wa Mũcai nĩ honokete Kristo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wallace Muigai wa Nding'ũri na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩkĩte ngoro yakwa wega no he ũndũ kwenda njĩkĩrwo Thaburi 145 o kamũhari ka 4. Thaburi 145 kamũhari ka 4. Ndiga nĩ gũthiĩ harĩa nĩgetha tũthome twĩ hamwe. Thaburi 145 na mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro no ahe. Thaburi 145 kamũhari ka 4 koigaga atĩrĩrĩ, we maũndũ marĩa waneka-rĩ rũciaro o rũciaro no rũrahagĩre rũrĩa rũngĩ na rumbũranĩre mawĩko macio maku ma ũhoti. Bwana asifiwe. Tondũ ithuĩ tũtũrĩtio nĩ wĩtũkio wa Ngai kuma aguka aitũ na aciari aitũ magĩtuonereria kiugo kĩa Ngai. Koguo mawĩko marĩa Ngai aneka nĩ tũmonaga na nĩ tuonete hamwe na ithuĩ na nĩ agũtwarana na ithuĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma tũcoke na thutha. Bwana asifiwe. Nĩ honokete Ngai nĩ mwega na nĩ akĩte ngoro yakwa wega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joyce wa Mbui wa Muigai wa mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha na nĩ ngenete nĩ gũkorwo njĩtanĩtio na nyũmba ĩno. Nĩ niĩ Ruthu ũrĩa waugire kũrĩa ũgathiĩ nĩ kuo ngeka atĩa na andũ anyu magatuĩka kĩ. Nĩkĩo mũraigua he mũndũ warĩraga hĩndĩ ĩrĩa Bishop aikĩtio nja atĩ nĩ abutwo.
ndiamenyaga bishop ni kuhaririria arahariririo maundu manene koguo kiriro giakwa Ngai agikigwa ni tondu ni akinyire ihinda ria kuhaririria bishop akimukinyukithia ikinya riria ari akimweheria hau akimwambambatiria koguo ithuĩ tukite gutungania mwaki kuongerera ngũ na tuconorithie ngoma na tuge ndarĩ na hinya igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũratungatwo nĩ bishop koguo nĩ maigue na nĩ twerwo ũhoro wa matũ matege matũ maigue atĩ ithuĩ tũkĩte kugĩrĩria ũ na wĩra wa Ngai no nginya wĩke atĩa Mwathani amũrathime. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa. Jatago Waithira. Ndarugama on behalf of my family, my mom etago Mwihaki na Bishop Miano. Niĩ nĩ Waithira ya mbere mũciĩ ũyũ, and I thank God for that. Amen. Othe gũtirĩ mũndũ itahandaga njikĩrĩrie kĩndũ. Praise God. No ũrĩa ndoka kugana ũmũthĩ. This is the result of Psalms 133. Atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a nyũmba ĩno maiguaine. Praise Jesus. Ngai amũrathime na nĩtwake na gũthoma na inyuĩ. Amen. God is good and all the time. Muriaga kanitha wa Ngai. Ngai Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Jeni wa Mboi, gũciarwo nĩ Waithĩra na Nding'ũri na mũthuri nĩ Mwangi. Ngakena na ngatĩĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ to maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa Deuteronomy 29:29 atĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ nĩ ma Ngai, no marĩa tũguũranĩirio nĩ maitũ gwata nginya rũciaro rwitũ. Mwathani agocwo. Kwa mbara iria ciothe ci hitho-inĩ, Ngai nĩwe mũcirũi na nĩwe mũtũrũĩrĩri na nĩwe mũtũhotanĩri. Ngakena mũno famĩlĩ ĩno yothe, arĩa me mbere na arĩa me thutha, nĩ niĩ ndĩmagayanĩtie na ndĩtĩaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tondũ aya me rũgongo rwakwa makĩenda gũkinya kĩanda, stage nĩ harĩ niĩ. Aya me kĩanda makĩenda gũkinya rũgongo, stage nĩ kũrĩ ũ? Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mwendwo nĩ Ngai. Mwendwo mwendeke, tondũ no ũtinde ũkĩenda mũndũ na ndarendeka. Inyuĩ mwendwo mwendeke na makĩria mwendwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ndaigua ngũtigĩtie ngapu yaku haha no Pastor Lucy aigire waria ya mũico. Guo nĩ nafasi ĩho. Ndirĩte ndungata yanyu nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. Hena ũndũ ũmwe ngoretwo ndĩrutĩte gũtĩĩa kĩrĩa Ngai atĩĩte na kũrathima kĩrĩa Ngai arathimĩte. Kĩgongona gĩa Theophilus nĩ ndĩmwendete mũno no ngondiokaga kaingĩ. No, you have a great value in my heart. Young. Njĩtagwo Joel Karanja, kana ithe wa Ithĩra, kana ithe wa Nding'ũri, kana ithe wa Joy. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amarĩtwa njĩtagwo Peter Njũgũna wa Nding'ũri. Na niĩ nĩ niĩ last born wa family ĩno. Kuma harĩa nginya haha nĩ niĩ wa mũico. Na nĩ ndamũtĩĩa mũno mũtina njĩra. Na Bishop pole. Nganyihe mũno tondũ nĩ ũreheretio ngurubu-inĩ. No rĩu kuma rũciũ wĩ ngurubu-inĩ. Ũndekere ndĩrathondekete ngurubu ya family ĩno nĩ niĩ ciamani wao. Kana ndihiana. Nĩ ũhoro wa ma. Na ngakena nĩ ũndũ wa o kũnyamũra tuĩke mũnene wao wa family ya Esra. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Na kuma rũciũ Bishop rĩu wĩ ngurubu-inĩ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjathĩkĩra na Ngai ũmwe mũrathime. Kĩrĩa kĩrandutĩte ngurubu-inĩ nĩ ndahera. God. Praise God again. My name is Yvonne. I have a
My name is Yvonne Waithera Jogona. Amen. Leo hau hagi. Nidona my sister nioka. Pastor Lecho. Na Bishop Mahurire Irohe. Bishop Mark Miano karibuni hapa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũkaio haha. Waithera nĩ akũrũgamĩte ithenya-inĩ na oima ngurubu-inĩ. Karibuni sana. Asante. Ngeithie my sister. Ũcio nĩ my sister, nĩ ndungata ya Ngai. Aya nĩo tũhoyaga nao. Tagwo Bishop, nĩ mũthoni wakwa ũyũ. Ndĩmwĩraga Ngarĩ hĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni. Rĩrĩa kweha nĩo njĩtaga mũno. Na Ngai amarathime. Ndũkĩmanengere microphone nĩgetha makĩgeithanie kĩ-family. Hallelujah. Niĩ nĩ gwĩtua ndĩtuire MC na ndiuma ho. Hallelujah. Amen and amen. Glory be to God. Thank you. Nĩ gũkora mũtarĩkĩtie nĩ twehĩka o kwĩhĩka o biũ. Hamarĩtwa makwa arĩa matanjũĩ nĩ Rachel Mwĩhaki Miano. Bwana Yesu asifiwe. Wambere thank you nĩ ũndũ wa andũ a family gũkorwo hamwe na kanitha wa Theophilus na gũkorwo na Bishop witũ Bishop John Githire. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Harĩ kiugo ngwaragia kanitha-inĩ thĩinĩ wa James 5:16 au na 17 yugaga atĩrĩrĩ, mũrekanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩrabatarania mũno na ti rũciũ nĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Koguo ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩrabatarania mũno. Thengio mũno kanitha wa Theophilus nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ ũgerete shake-ups ũkagera mwaki-inĩ no ũtuĩkĩte wa kũrũgama. Tondũ thahabu njega ĩgeragio mwaki-inĩ na ĩgeka atĩa? Kũrĩ kũndũ kanitha-inĩ kwanagĩa na shake-ups andũ makora. Bwana Yesu asifiwe. No ndanoka gũkũ o rĩngĩ ngĩũkĩte kana tũkĩte kũmĩrĩria ndungata ya Ngai Bishop John Githire tukimwira please thiĩ na mbere na kũhunjia. Bwana Yesu asifiwe. Tukamũkora ona ingĩũka wiki days ndiagaga andũ gũkũ. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩmũcokerie ngatho na gĩtĩo kĩa mwanya njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitĩrĩra mũndũ wa Ngai nĩ gwaka akoragwo agĩaka mwako wake we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ raithi hatirĩ mũini ũrainire araiga atĩ mbegũ ya Ngai ndĩũmaga. Ona kwagĩa mbaa ndĩkaga atĩ ndĩcinagwo nĩ mbaa. Glory be to God. Nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ maariĩ tondũ ndikiuma ho na ndikwenda gũcokera kũnene mũno. No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa askofu araria kiugo kĩa Ngai nĩ aragia kiugo kĩa Ngai na anaria kiugo kĩa Ngai no ihinda rĩrĩ mũthiĩ na mbere na kũhoya ahote gũthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai. Ndakarie maũndũ maingĩ ona ndakarie siasa, nĩ arie kiugo kĩu kĩa Ngai. To kiugo kĩu kĩa Ngai aria harĩa kĩrĩgũaga ĩyo nĩ mbegũ, uncorruptible seed. Bwana Yesu asifiwe. Ingĩũka tu ngũthomere tu kiugo kĩa Ngai kĩmwe ngwĩre Thaburi 23 yugĩte Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Kĩu tu ona itegũtinda gũtaũra kiugo kĩu no gĩgũteithie tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo ngũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Theophilus atĩ Daudi akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, gũkua ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ng'anage mawĩko ma Jehova. Na niĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ, Theophilus mũtigũkua nĩ mũgũtũra mũgenage mawĩko ma Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Namo matharaita mothe kũrĩa mathondekeirwo ndĩna hinya na wathani wa kũmoinanga na kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ matharaita macio
kuria mathondekeirwo kuria mageteirwo miguyo kuria geteirwo ati Jehova niamiunangite na akamihundura thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrai mũtungatagira Ngai na mũtigaconoka. Amen. Mwathani agocwo. Haritwa nĩ Bishop Mark Miano Derito. Jesu Kristo ni mwathani na ni muhonoki wa ngoro yakwa na hujagia ndi muhonoku na nitwendete Bishop ogwetwo Bishop Githire na nitumuhoyagira muno na ũrĩa ndingĩmwĩra kanitha bare rĩgũka andũ marikagira mahoya-inĩ na kiugo kĩa Ngai no thingu no theru. Kiugo kĩrĩa ndingĩaria kĩrĩ thĩinĩ wa Philippians chapter 4 chapter 1 verse 6 atĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie no Ngai ũkarĩ ti bara ti thĩna ti kũmenwo ti kũbangĩrwo ũũru. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie Philippians chapter 1 verse 6 nĩ Ngai ũkarĩ. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie harĩ ndungata ya Ngai na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa Theophila no Ngai ũkarĩkia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩo kĩu kĩngĩ referendi aheana mũtumia wakwa kĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 118 verse 17 atĩ niĩ gũkua ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ng'anage maĩko ma Jehova. Kanitha ũyũ ũrathiĩ kũraihu, Bishop ũrathiĩ kũraihu na ũndũ ũrĩa ngwaragia kanitha-inĩ ngwaragia hĩndĩ ĩrĩa bara yoka ti kũhotwo tũhotagwo no bara yoka tũikagio mbere. Ĩra mũratagwo gũikio mbere. Mwĩra rĩngĩ gũikio mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa bara yoka yũkaga gũtũikia mbere. Na mũno arĩa tũhonokete Bishop na arĩa tũhunjagia kiugo kĩa Ngai. Bara yoka ĩtũikagia mbere. Koguo tũĩ Bishop witũ Ngai yokete kũmũikia mbere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte in the book of Romans 10 verse 11 atĩ mundu wothe wĩhokete Ngai ndakamũconora. Romans 10 verse 11 mundu wĩhokete Ngai ndungata ya Ngai ĩhokete Jehova. Nĩ ngũririkana tukihoya kũrĩa Theophila ĩtarĩ yaciarwo tũhoyagĩra kũrĩa wetagwo Arboretum ĩtarĩ yaciarwo na tukihoya na Bishop hĩndĩ ĩyo Bishop niĩ ndakĩrĩ PCA nake niĩ ndaumĩte Ngai ndambĩte kuma nĩ nawe andũ ahingũrĩte nĩkuo twahoyagĩra na nĩkuo yaciarĩirwo na ũtungata ũcio ciarĩtwo nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai na gĩkorwo ciarĩtwo nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai gĩtihotagwo. Thĩinĩ wa the book of Matthew chapter 16 verse 17 atĩ nĩnjakĩte kanitha wakwa igũrũ nĩnjakĩte kanitha wakwa nĩ Petro weragwo nĩnjakĩte kanitha wakwa na hingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Koguo kanitha ũyũ ũrĩ igũrũ rĩa Ngai na ũrĩ igũrũ rĩa kiugo kĩa Jehova na gũtirĩ gũtorio tondũ hingo ciakwa ngoma no kinya ingĩho no ndamũthaitha mwende Bishop wanyu na mũmũhoyagĩre. Amen. Nĩ moigua mũnyende. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ bũrũri wa Rwanda nĩ hunjĩtie mĩaka 8 na hĩndĩ ĩmwe ndĩ bũrũri wa Rwanda ngĩhunjia harĩ mũcirika wokire ndĩ bũrũri wa Rwanda. Mũcirika ũcio agĩũka akĩruta ũira ũrĩa endete Bishop wao kana mũhunjia wao. Rĩu nĩ Mũrwanda waragia no rĩu nĩ agĩtabutagĩrwo na Gĩthweri nĩguo hote kũigua. Akiuga nĩ akorire handũ teto ikĩario cia mũhunjia wao na akiuga mũcirika akĩrũgama akiuga tigai kwaria ndeto cia mũhunjia wakwa nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ ũtungata wa na agĩkiria arĩa maragia ndeto irĩkũ. Hallelujah. Mũciari wa mũndũ nĩ kũhithwo hithagwo na mũciari wa mũndũ muoyo bata. Mũciari wa kĩgongona gĩkĩ arĩ na bata na arĩ na bata bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Nuhu anyuire njohi na mũtungatĩri ndakanyua njohi, Nuhu anyua njohi ate nguo kũrĩ mũndũ wokire akĩona njaga agĩthiĩ kwĩra arĩa angĩ nao makiuga tũtigwĩka ũguo moire nguo. Hallelujah. Kenjo ĩno ya reference tanyita moire nguo makiuga ũguo tiguo tũgwĩka. Hallelujah. Nĩ kũhumbĩra tũkũhumbĩra baba na hĩndĩ ĩrĩa mahumbĩire baba wao. Hallelujah. Andũ acio erĩ nĩ warathimirwo
Let's talk. Reka itwarie no arathimirwo. Amen. Ni aria mahumberire ithe. Hallelujah. Leo mugioka haha ri kuri mundu wakorire gwakitwo kuri nake wakorire kiria kiguritwo kuri wakorire maundu mekitwo kwoguo kuri andu matoe history yaha. History yaha ni ndemiwe nginya tuyuka guita maguta bishop kanitha utari wahingurwo ukiambiriria gwakwo kuo kuri mundu toe history yaha na ndungata ino nirutite we ni ndinoka gutetera ndungata ya Ngai ndoka gutetera kiria githiine wa ndungata ya Ngai heo gitio. Ngai nĩ ndagutia na nĩ ndakunenehia nĩ ũndũ wa ndungata yaku. Mwathani ndaguthaitha hutia andu aku. Mwathani mamuhe gĩtĩo. Mwathani mamwende. Mwathani mamuhoere. Na maroho marĩa mathiũrũrũkaga itũra rĩrĩ marĩera-inĩ ma thĩ nyũmũ ma iria-inĩ mothamaki mothe ma nduma nĩ ndamoha rĩu ndamarerungũra makinya-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho marĩa mamũkĩrĩire, I take the power and authority in the name of Jesus Christ, Son of the God. Shikaraba baba baba shakaria rabu rekarima mama mama shakaraba twakuneka ndungata ya Ngai na thakame ya Jesu leke heo gitio leke yendwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo umuhũrithĩre bũrũri ũyũ wa Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo no teithia heo gitio na arĩa mamũkagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo toria Ngai atũraga muoyo mĩguo yothe ũmĩhũtũre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mĩguo yothe angĩkorwo ikĩirio mĩguo yothe anaikĩrio rĩu nĩtwamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwamũneana guoko-inĩ gwaku ũmũgitĩre arĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩtũĩ history Ngai arĩa manabanga ũru ũcio nĩ ndaũrega ndungata ya Ngai nĩ ĩgũtũra ndungata ya Ngai nĩ ndathime ndungata ya Ngai nĩ ĩkũhutia bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa mothe mamũkagĩrĩra Jehova ndauga nĩ ahote nĩ hinya wa Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai. Nĩ wagitĩrire Daudi ũmũgitĩre Jehova. Ona acario nĩ Saũlũ hinya wa Ngai arĩ igũrũ rĩa Daudi. Ona acario nĩ Saũlũ arĩ mũgitĩre. Ona acario nĩ Saũlũ nĩ athamakire. Ndungata ĩno yaku ũmĩmenyerere Jehova. Ona ĩngĩcario roho wa Saũlũ nĩ mũhote. Roho wa Saũlũ nĩ mũhote. Roho wa Saũlũ nĩ mũhote. Ndungata ĩno nĩ yaku Ngai. Ũmĩhe security. Andũ aya mamwende. Andũ aya mamũtie. Na ndakiria maroho mothe moru marĩa mothe mathiũrũrũkaga itũra rĩrĩ macio mothe nĩ mahotwo marĩera-inĩ ma thĩ nyũmũ ma iria-inĩ na ma gĩcambio macio mothe ndamoha mothe ma ũiru. I take the power and authority. Maroho mothe ma ũiru maroho mothe marĩ rĩera-inĩ mĩario ĩrĩ rĩera-inĩ mothe nĩtwamĩehutia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩario ĩrekereirio nĩtwehutia Ngai. Gĩcambio kĩrekereirio nĩtwehutia thĩinĩ wa rĩera nĩtwatheria rĩera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Sema amen. Pigia Yesu Kristo makofi na vigeregere. Haleluya. Amen. Amen. Thank you Bishop. Ngai akũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Rahabu Waithĩra wa mũthuri wĩtagwo Mũigai auma harĩa ndiũĩ kũrĩa athiĩ. Nini Waithĩra wa kerĩ na tũgetĩa nĩ ũndũ woguo. Ũyũ nĩwe my mom na kĩndũ kĩmwe kĩngenagia na nyũmba ĩno itũ nĩ tũtaũkĩtwo kũmenya atĩ we stand from a point of victory. Mwathani agocwo. Nĩ tũkoragwo tũmenyete atĩ Kristo rĩ nĩ atũiguithanĩtie na Ngai Ithe na koguo magai marĩa agaithĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ nĩ ahetwo hinya wothe na wathani ũũgĩ ũmenyo wothe hinya na wathani magatuĩka atĩ nĩ mo igai itũ. Ngai amũrathime. Nĩ ndamwenda mũno. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Bishop. Tũkahoya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra wĩra ũyũ wa mwĩrĩ wa Kristo makĩria gũtaũkwo atĩ twĩ mahinda ma mũico. Koguo nĩ kaba tũikare twĩiguĩte. Koguo mbara ona ti gũthira igũthira niĩ ndigũkũmĩrĩria atĩ nĩ igũthira nĩ hĩndĩ igũthiĩ na mbere kuongerereka. Nguga mũkire na njũgũma. Nĩ tondũ mũrũ wa mũndũ akuhĩ kũguũranĩrio
koguo tutigaikare gũkũ tarĩ gwitũ tũmenye nĩ thabarĩ tuohete. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen, amen, amen. Nding'ori ndĩna maicani haha kĩageithia andũ ũcio nĩwe kangwana. Praise Jesus. Praise Jesus once more. Wanimeboeka. Kwa majina ni Ding'ori wa Githire, na nitawacha na a wise word from someone. Inasemanga, great things, if you are in need of a great thing, pursue it till you make it. And ina apply kwa kila mtu, hadi kwa dad. Hadi yeye akitaka something anaipursue for greatness, ndo mshinde poa. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo gũtuĩkire nĩ ningwaria ndĩ wa mũico kwa marĩtwa njĩtagwo John Gĩthiro wa Nding'ori na Waithĩra, na ndĩ mwana wa gatano mũciĩ-inĩ ũyũ. Nyumĩte my sister ũyũ thutha ũrona tũhanaine ũguo ĩno wĩ mbere ĩtĩkagĩra ngatuĩka nĩ niĩ mũkũrũ ndĩ thutha wake, ũguo ndĩ namba 5, tũciarĩtwo tũrĩ anake 5 na airĩtu 2 aya ũrona, na nĩ ndungata cia Ngai, na Ngai nĩ atwĩhokeire nyũmba ya ũthĩnjĩri, tũgacoka tũgatũmĩrwo ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩgoka ĩgatuĩka kĩrathimo mũciĩ-inĩ witũ, akoya na my sister magatuĩka mũthuri na mũtumia na matungataga haha Gĩthũrai 45, na Ngai nĩ amekĩte wega. Na rĩrĩa ndanaritũhĩrwo twanahũranĩra thimũ na my sister, twanahũranĩra thimũ na my brother in law, na ndĩmwĩraga kiugo kĩmwe ũmenye nĩ kwahĩtana na ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ. Rĩu rĩngĩ ndĩmũkuithagia mũrigo na toimaho, ndacogotha mũno nĩ njogothire, nĩ niĩ njogothire na nĩ ndeng'eririo mo, ndacogothwo ngoiga nĩ njogothirwo na no ndĩrateng'e tondũ nĩ mũkĩũĩ ndĩkĩrĩ o mũcogothi, no Ngai witũ akĩrĩ o mwega, tũcogothaga twĩ thĩinĩ wa roho. Ngai amũrathime nyũmba ya Waithĩra na nyũmba ya tata Gacoki, nĩtũmwendete na nĩ mwangegia inyuĩ na tiga na kĩrĩa mũndũ no eke atĩ nĩ kũmaka no tondũ maithori maitũ marĩ kũraihu, reke tũkĩrĩre mangoro na tũiganĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime nĩ kũnjĩciria meciria ma thayũ, na ndĩmwĩre wĩra ũyũ nĩ tũkũruta. Ndĩmwĩraga ndamũrirwo 1986 mweri wa 2 mweri 9 ndĩna mĩaka 14 ta Jeremia, na aya nĩ aira, na ngĩamũrwo ndarĩ mũrĩe nĩ ndutu Ngai, na rĩu nginya ndutu onayo warĩ mũrĩe nĩ tũnini, ũyũ ũngĩ marĩ mũrĩe nĩ tũnini, cio angĩ marĩ mũrĩe nĩ tũnini, no Ngai nĩ oki tũtutu tũnini na tũingĩ tũgĩthi. Rĩu tũtungataga twĩna magũrũ marũngarũ, ona my sister ũngĩmũrora twara tũtũ twa mũico. Ngai arogocwo, ndangĩruta iratũ mbere ya andũ, no hinya wa Ngai nomo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime nyũmba ya Waithĩra na nyũmba ya tata. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ciana citũ, na nĩ mwagegia ngoro yakwa nĩ kũnyenda. Tata Ngai akũrathime. Mũtumia ũyũ toka haha Mbũgua, my uncle, tondũ tũkĩreretwo na mũthuri ũyũ gwĩtwo Mbũgua nĩ tata. Ũyũ nĩwe ndĩmwĩraga twarĩ mama warĩ mwega mũno, watũgũragĩra nguo atagũrĩire aya. Aya twatũraga tũrũaga tondũ mama nĩ atũrorete wega na tata nĩ atũrorete wega. Kũngĩakinyire Christmas twakinyaga gwa tata ũyũ tũkagũrĩrwo nguo, tata agetĩkĩria tũgũrĩrwo nguo, na nowe wathiaga Gĩthũngũri agatiga ciana ciake, ithuĩ tũkahu. Rĩu Mbũgua tũraga ndoraga ũru. Niĩ ti niĩ ndamwĩrĩte aciarwo nĩ aciari ega, kana tiguo? Ngai witũ amũrathima. Ona ũguo mwakirĩrĩirie twĩkĩre tũcati twanyu ũma, Ngai no arĩũkaga kũmũrora. Tata Ngai akũrathime nĩ wĩra ũrĩa ũtũrutĩire. Ũyũ nĩwe tata ũrĩa ũtũrerete na ruo na thĩna na kũrũgama na ithuĩ, na ũngĩ wĩho wa Gathanjĩ, sister ya my father, na Ngai witũ amarathime na meke wega. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka kwanyu, na tondũ nĩ mũkwĩgweta rĩ, andũ aya angĩ rĩ, mũkwenda twambĩrĩrie handũ gĩthiĩ na mbere. Niĩ ndarĩkia aya manjĩrĩrie tata na andũ ake marĩkĩrĩria tũke tata andũ ao tata Gacoki, tũgũcoka thutha ithuĩ aya moke haha mbere nao. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Jane Njoki
kandagira ciroigo muthuri wakwa na mami waya nĩ anyina ũmwe na toguo bishop aroiga bishop endire ũhoro wa Ngai ĩmwe mwana mũnyinyi mũno na tũraga tũinagĩra na nyĩmbo cia Idi na ona rĩu angĩrũgama harĩa akĩhunjia njiguaga ũhoro ũcio na makinya marĩa mothe anakinya twatũraga nake ona tũthiaga koguo ũhoro ũcio wa Ngai ti hĩndĩ ambĩrĩria na Ngai ndangĩtĩkĩra ũhũahũe nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ na mbere na kũingĩha mũno na Ngai amũteithagie na acirika aingĩ agũthikagĩrĩria ũhoro wa Ngai tondũ ona niĩ nĩ ndaigua nĩ ndĩũka gũkũ rĩngĩ nĩ ndenda ũhoro. Amen. Koguo rĩ Ngai nĩ ekũmũtwara hanene ahunjĩrie andũ ona rĩrĩa oka gwitũ nĩ atũhunjagĩria na tũkaigua tũmũtĩĩte mũno bishop. Koguo Ngai rĩ egũthiĩ akĩmwĩkaga wega tondũ ũndũ ũyũ ti wa kwĩigĩrĩra nĩ kwamũrwo nĩ Ngai arĩ o mwana mũnyinyi mathiaga na cũcũ wao kanitha na agĩkinya makinya marĩa makinyagwo mothe ma Idi na agĩtuĩka wa kũhumbwo nguo. Koguo rĩ githĩ Ngai ndakĩmwendete ona rĩu no egũkĩrĩrĩria kũmwenda na twanaikarania ũguo aroiga twanaikarania nake mwana mũnyinyi na ciana ici ciakwa. Koguo rĩ Ngai amwĩke wega na athiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũyũ mwega ona ithuĩ no arĩũkaga na agatũhunjĩria na tũgakena na nĩ tũkenagio nĩ bishop ti kwĩyugithia nĩ tũkenagio ona aya angĩ ciana ici ingĩ ciothe nĩ tũmendete no niĩ mũno niĩ nĩ niĩ mwega piũ gwitũ Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Joyce Mbũgua Arũigũ nĩ ngũkĩte na twana twakwa kamwe ge thukuru twambĩrĩrie na ũrĩa mũkũrũ mũrĩega rĩngĩ ta mũrĩ ahũtu na nĩkĩo mũtarageithĩka mũrĩega kwa marĩtwa njĩtagwo Njoki wa Mbũgua ũyũ nĩwe baba witũ in the absence of Limbogua thukuru pore kwa ũguo ũyũ nĩwe cũcũ ndĩgacũkũrũ ire tũrĩ tũcũkũrũ nĩ tũcũcũ ũguo na ndakena nĩ kũshirikiana na inyuĩ mwĩ kanitha mũrathime. Thank you. Ũyũ ũngĩ etagwo Thailand Goima wa Karanja. Karanja nĩ brother ya dad. Praise God. Praise God again. My name is Melis Aris Wambui. Praise God. Praise God again. My name is Douglas Roigo Karanja. Amen. Amen. Etagwo Elija ngani aconokire mũno nĩ kahinga ndagakwa. Ngai akũrathime Mbũgua. Ũyũ nĩ my first cousin na acio angĩ othe agĩtigire mũthiĩ mũkinyie ngeithi. Rĩu mũcoke thutha nĩgetha mũcoke thutha nyũmba ya tata yũke haha nayo. Ĩno nayo nĩ nyũmba ya tata mami waya na maitũ nao marĩ anyina ũmwe na mami wao nĩwe warĩ mũkũrũ na aya nĩo tũtũranagia nao twĩ itũra rĩmwe na tũgateithania maũndũ mothe na nĩ twĩmendete mũno. Managĩrĩria irũgendo-inĩ endanaga imũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Bwana apewe sifa. Njĩtagwo Eunice wa Ngari wa Mũngai na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ndirĩ mũgeni mũno ndĩrokete haha May no mũririkane na dada wao gũcema nĩ atĩa areka. Bwana asifiwe. Tondũ no ndĩmuonaga TV-inĩ no ndiramwona kĩ kana tũgũcemania kũrĩa mĩciĩ no nyendaga kũmũrora ũrĩa wothe areka nĩoĩ ũrĩa tũtwaranaga. Bwana asifiwe. Amen. Gwakinya nĩ gũkunywo nĩ ngunyaga
wakinya nä kå gå thå ka nä ngå thå kaga na wakinya nä gwatha tå geka atä a Wangari. Wangarä bwana acibiwe Amen. naigua aranjä ta ndenda kuga ithuä twä tagwo mbarä ya gacoki na cutha na niä tinie må kå rå å rä a må kå rå nä ithe woyå nä kä o ndamwä ra mbä anguhä rä rie tondå ndangä kä aria ndä haha nä ti wega å guo baba wao nä we må kå rå gwitå na niä ngamuma thutha rä u tå gagä thi twarä te raini å guo na twä bangä te gä tå mi kä nene må no gä a gå ka gå kå nä kwenda kwä ra bishofu ndarä wiki werå-inä Amen. Amen. tå tirä na maå ndå maingä mweterete tå gwä ka managä gå kå tåka kå mwä ra ndarä wiki nä arä na arä a maciaranä irwo nao kana nä aikå rå ke kana nä ambate ndarä kä Ndarĩ wiki. thikä rä ria wega ndarä kä rä rä a aramå tungata nä kå rä a nake ekaga atä a atungatagwo bwana acibiwe Amen. no twakinya å horo wa kä roho we salute you Amen. Amen. tondå gwitå gå tirä akibishop å ngä no bishop twä nake ithe tiguo ndaigua wa mwä hakithä ti bishop na reverend acio twä nao na mwena å ngä wa siasa twä nao rä u ithuä tå rerathimä na mä enda ärä kå no rä u gwakinya nä kwa kä roho akibishop nä we kä wä mbere no gwakinya nä å horo wa må tå rä tondå no nginya onoko ngä kinya ha nä harä å horo wa kä wa må tå ranä rie bwana acibiwe tå rä twerwo atä å rä a samsi roiga atä nä å horo mwega atä a ona kä wä gä keno andå me nyå mba ä mwe twakinya hau ha nyå mba nä ngwaragia bwana acibiwe kå ngenda kuga nä tå twaranä te wega na bishop na nä tå mwendete må no na tå raigua atä rä tå tikåhota kå igua ng'ano na kå rä kä tå kä tå mwä re atä rä akä må tungata gä kå rä ekaga atä a akoragwo imä te na nä mwendeku gå kå bamä rä-inä bwana acibiwe na tondå njåga manjega yuma ikå rä ro nä må kå re wega na nä må tirä re kä wega nä mwarä re ground nä njega bwana acibiwe koguo amå kä rai bishop må thi na mbere na gå tungatwo nä we na må ikare må kä mwäkaga maå ndå ma å tugi na ngai nä gå thi na mbere akä må rathimaga rä u niä no njarie må no ingä tua kwaria na ndigå kä te kwaria må no no introduction tå kwendaga twä ke na reke tå igue Kamau kana nä akå rå gamä rä ra ithe anjuge ciana ciakwa haha ngugaga megå thi makä yuga gä å kei haha kana muoe moko na igå rå å wetagwo Wanjikå nä we wakwa må kå rå Praise God again. Njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Mũngai nĩ baba ngahikio nĩ maina na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Niĩ nĩ njũkaga nĩ njũĩ andũ manyonaga na nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ na anko mũtongu. Onake nĩ ũyũ ũguo. Na tukauga atĩrĩrĩ, wacha waongee. Si tunajua mahali anko ametoka. Na tunajua Mungu kuna mahali anampeleka. Si ndio? Waongee kabisa na wasichoke. Sisi tuko hapo tunasema that is a lie. There is a God in heaven and anampigania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anko wewe jua tunakupenda. Amen. Endelea kubai hizo gari kubwa kubwa. Si okay. Endelea kubai hizo gari kubwa kubwa. Nikikuja kwa ofisi unasema napikiwa chai na mkate. Naambia Mungu asante. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joshua Mungai Shodha na nimefurahia sana kukuja kuhudumu na nyinyi siku ya leo. So muendelee na hiyo moto. Keep the fire burning. Asante. Ni ekũrĩte no nĩoneka. Amen. Praise God. Tagwo Jaraba. Praise God. Ni waigua ndetwo Kamau wa Karanja. Ndingĩaria mũno tate haha no nĩ nguga ona nĩ ndĩteaga nĩ anko tona nĩ andũ maga ngari-inĩ akanja ta thiũmĩrehe haha rĩu koguo nĩ mũndũ nĩ ndutaga gathambu thoguo andũ makona ona nĩ tũrĩ ngari nene. Nĩ mũno ũrĩa ndĩretwo anko nĩ andũ anene na no kũnjira. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Florence wa Cutha. Njendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ niĩ nyumĩte Eunice thutha na Bishop nĩ my cousin. Ndũkoige maũndũ maingĩ. Ugatundĩria your cousin. Ndikuga maũndũ maingĩ. Ndũgacine. No nĩ niĩ ndĩmũkuĩte. Ndĩtaigue. Mwathani agocwo.
mwena wa kigongona Archbishop John Githire, athuri, atumia, anake na airĩtu hamwe na ciana. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Njoki, nĩ niĩ mũkũrũ, tata wao Gacoki nĩ niĩ, no nĩwe mami, na ndĩna kĩhĩ gĩakwa gĩtagwo Zawadi Njoroge. Tũkĩaria ũhoro wa Anko, tũmwĩtaga Anko Githire, nĩ Archbishop, nĩ mama witũ twendete. Tũngĩmũhũrĩra thimũ ndarĩaga kuoya, tũngĩmwĩta twĩna thĩna ndarĩaga gũka. Niĩ ndĩ mũira ũmwe wa atĩ I personally ingĩmũhũrĩra thimũ anjũragia Njoki witũ kwĩna thĩna, nĩ ũkwenda tuonane, na angĩkorwo ndarĩ na time yaku agwĩkĩraga ngari icio ciake ũraigua nene, agagũkua mũgathiũrũrũka mũkĩaragia na agagũthikĩrĩria, na ndumaga ũguo. Nĩuma na kĩndũ kaba kwaria ma. Nĩtũkenaga tondũ nĩ mũrathime, na makĩria mothe akarathimwo nĩ Ngai, na makĩria mothe akarathimwo na andũ ararĩithia. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ Anko nĩ ũrathi kũnene, warĩ na kĩoneki gĩa kũgũra chupa no ũkũgũra, tondũ nĩ ũgũthi mabũrũri ma kũraihu kũhunjia, na Ngai ndagũtiganĩirie. Na hĩndĩ ĩrĩa ona waigua ta kũngĩritũha rĩ, ũkaririkanaga atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ akwendete. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Mũigai wa Cutha, na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ andũ nĩ marĩtie, no nĩ ngwenda kũririkana twĩ hamwe ũguo tũraiga. Nĩ harĩ maandĩko me thĩinĩ wa Isaiah 59 maugaga, when the enemy comes like a flood, the Holy Spirit raises a standard. Gũtiramakania munĩko ũrĩa wothe ũngĩũka, kana nĩ waku, kana nĩ wa kanitha, kana nĩ Archbishop wĩ haha, o ũguo gwatuĩka mbara no igĩũke, no kĩrĩa tũreka ta ũrĩa twĩrirwo mbere, we fight from a victory point. Tũtirathi kũhũrana mbara tũkahote, tũrathi confirmation nĩtwĩkĩte atĩa, nĩtũhotanĩte. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ndoiga thĩinĩ wa Isaiah 59 ati when the enemy comes like a flood, hĩndĩ yothe thũ ĩgoka ta munĩko wa maĩ, Roho Mũtheru nĩwe ũkuoyaga na igũrũ, maĩ macio mageka atĩa, makahĩtũka. Koguo no moke, maĩ no moke na matiratũmakia, ĩto no magoka, no moka twakorwo ithuĩ twĩkĩte atĩa, tuoyetwo igũrũ tũkonaga makĩhĩtũka. O toguo tũroiga ndungata ya Ngai nĩ mũndũ tũkoretwo nake na tũkarerwo nake, niĩ ona nĩ ndĩkĩmũĩ kuma arĩ o mũnini hĩndĩ wa kĩamũrwo, na ndamwĩraga rĩmwe nĩ ngakĩmũnyitagĩra gĩthii mbere yakwa na ningatuĩka koraiti wake, na nderĩga kũnjĩta njũke ndĩkĩnyite tondũ hĩndĩ yothe ndananyita kũrĩa twakoragwo nĩ anjikagia kĩndũ na ngagĩkena. Ndirĩagĩra andũ ng'ũrũ. No ndute wĩra ũcio. Kĩndũ ingiuga tu nĩ kĩndũ kĩmwe, no njage kuuga maũndũ maingĩ mũno ma Archbishop Githire kũgana wega wake kana maũndũ make, no kĩndũ kĩmwe tu, na mũndũ wothe kũrĩa guothe agathiĩ agaconfirm ĩno nĩ mbeũ ya Ngai. No twage kũmenya maũndũ mangĩ, no twage ĩtwa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawega wake na maũru make, gũtirĩ. Ona Jesũ ndendirwo nĩ andũ othe nĩguo, no ũndũ ũmwe tu, ĩno nĩ mbeũ yake. Mũndũ akĩambirie kũhunjia 86 nĩ mũndũ mũhũthũ. Rĩu koguo nĩ mũndũ mũrathime na nĩ mũndũ Ngai thĩinĩ wake, na nĩ ndatũire ndĩmwĩraga o kũrĩa guothe agathiĩ, ona angĩhitha agakunũka ta ikunũ, ona ngiuga ndekũhunjia ume haha athiĩ kũndũ akehithe, kũrĩa agakorwo agakunũka ta kĩ, agekorwo akĩhunjia, tondũ tiwe wekĩrire ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake Ngai ekĩte atĩa, nĩ mũndũ mũmake. Koguo na korwo no ume haha Bishop ũthiĩ America atĩ nĩ kũritũhire, ũgĩakora kũu ũgĩtwĩra ũrĩa Ngai aroiga. Ndingĩũrĩra wĩra ta Zakaria. Rĩu kaba gũgĩikara thĩinĩ waguo, na ithuĩ tũgoka tũgakũũmĩrĩria, na waikaikara ũkamaririkanagia nĩ ũrĩa andũ anyu, na watũbatara ũgatwĩta, twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Ngai, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka, na tũkamũkorwo na inyuĩ, na inyuĩ ndakĩona mwĩ njamba, ta mwĩhũrĩre irũhĩ, ona inyuĩ mũgĩũkĩte. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Ngai, ũcio tũraga tũmenyereire, kwĩna mathĩna kana gũtarĩ, we nĩwe rĩũrĩro ritũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũmĩrĩria Bishop naguo, nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, as long as ena Ngai, na ena Jesũ, gũtirĩ ihuhũkania atangĩhota gwĩka atĩa, gwĩtihia.
as long as nĩ arĩtaga Ngai tondũ rĩrĩa arutwo a Jesu rĩ ihuhũkanio ciũkaga kũndũ guothe thaa ciothe no ciumĩre ta imagine ihuhũkanio cokaga gatarũ-inĩ ona Jesu ekuo ciũkaga kinya harĩa Jesu arĩ no arutwo a Jesu meta mamwĩta rĩ Jesu nĩ gũthira tũrathira Jesu akĩhoreria akĩhoreria makũmbĩ rĩu ũrĩa bishop ingĩmwĩra as long as wĩna Ngai makũmbĩ nĩ marĩũkaga matigũtiga gũka na no megũka maingĩ no weta Jesu rĩ arĩ gatarũ-inĩ gaka ka mũtũrĩre wamwĩta nĩ arĩũkaga na agakũigua Ngai amũrathime nĩ ndakena nĩ gũthoma kanitha-inĩ ĩno ngũinũka ndĩ mũrathime na Ngai amwĩke wega na nĩ mũkũgeithia Amen. Anaitwa Karanja alikuwa amesema niseme on his behalf etagwo Ethan Karanja nikio kĩhinga gitu acio angĩ me thukuru tucereirwo tũgĩtwara mwarĩ guo Njoki thukuru nikio tukire rate na tũra tukugeithie ndageithĩka amen ucio nĩ tata witũ nyũmba ĩno ya tata kũrĩa mũigua ndarutaga wĩra cooperative ndandĩkithĩtio nĩ brother ũyũ na ũyũ na ũyũ baba wa ũyũ Bwana asifiwe sana kũrĩa ũigua ndaragĩrĩrio nĩ my sister in law no kuoko na akienda gũthũkia gĩthomo gĩa ciana iria ciĩ thutha tondũ kũrĩ mwana ũmwe wao woigire tutigũthoma juu hata kama alikuwa anafanya kwa bank na kompyuta na hajasoma kwani sisi masomo iko na faida gani ngĩmwĩra inyuĩ thomai tondũ kĩrathimo kĩanyu ti kĩo gĩakwa ũguo nĩ nyũmba tũrutanĩtie kũraihu na nyũmba tũrutanĩtie hanene na andũ tũtĩanĩte rĩrĩa mũiguaga nĩ ndatwarĩtwo na hagirigiri gwa Kenya Army mũtumia wa brother ũyũ nĩwe wandwarĩte no ngĩigua kĩnduĩke mũthigari wa Jesu Kristo Bwana asifiwe sana no ngũcia nĩ mĩcinga ndetigĩrire rĩu ĩkoragwo gũkũ ĩkĩenda kũnina na rĩkorwo nĩ nderutĩte kũrathũkia tokorwo andũ acio mangĩonete ngangambute no Ngai witũ no mwĩhoke ũguo nĩ nyũmba tũrutanĩtie kũraihu na angĩandĩkithio wĩra nĩ brother yaya ũyũ ndarĩ wĩra ũguo kũndũ guothe ndaingĩra heagwo first kana tiguo ndandĩkirwo wĩra chance yonekire akiuga ndikwamba kuoya my brother Kenyambe njoe mwana ũyũ wa tata ũtarĩ aciari nyambe ndĩmũingĩrie kuo Bwana asifiwe sana na nĩ athĩnĩkangire na nikamũthirĩkagia nĩ mũrũ wa nyũkwa wandĩkithanagia rĩu niĩ nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa ũgwĩ Bwana asifiwe sana ũguo nĩguo tũtũrĩte na njĩra ya wendo na njĩra ya hinya wa Ngai Ngai amũrathime na ndagaciugo njiganu cia kũmwĩra nĩ wega nĩ kũnĩ surprise na nĩ wega nĩ gũcera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mwĩkage ũguo na Ngai amũririkane mũkiumagara na mũkĩhũndũka ndĩna authority ya ũthĩnjĩri na ya ũrĩithi gũthiĩ kũrĩa kũrarĩrwo gũthiĩ kũrĩa kwĩna kĩeha nĩ hinya wa Ngai Ngai amuonekanĩre na Ngai amũrathime na mwĩkĩte gĩko gĩa tha mwĩkĩte gĩko kĩna kĩhoto ũguo nĩ nguona hagĩrĩire Ngai amũrathime na amũririkane maũndũ-inĩ mothe na ndirĩ mũndũ ngwĩka ũru ona ndĩmeraga ingĩtua gwĩtĩa no ndĩtĩire ũyũ nĩwe ndĩrahagĩra ũtonga wakwa na aya angĩ ona gũtirĩ ũ tondũ ithuĩ no tũrĩ rika rĩmwe ndiĩ kana nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga ona ingĩtua gwĩtĩa ti aya angĩ othe ũyũ nowe ingĩtĩra na mũtumia ũyũ wakwa Bwana asifiwe sana no mwĩtĩo ũcio gũtikoragwo na gũtionekaga time ĩyo ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega harĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie rĩu tũgwĩta Pastor Lucy nĩgetha twĩre ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩgetha tũhoere family kana ũkwendaga atĩa Pastor Lucy nĩwe ũkoragwo gũkũ nĩwe ũkoragwo anyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ na nyũmba itũ reke ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wama gĩtĩ kĩrĩa nĩ kĩagire mũikarĩri arĩ mũndũ aikaraga ho niĩ ndiĩ kũrĩa athire oimĩririe mũthenya barigici na tondũ Ngai nĩ okaga mũkwenda tũthengie gĩtĩ kana tũrehe mũikarĩri kana inyuĩ mũrenda gũthũkia kanitha wa Ngai na tũrĩ ahonoku Ngai aromũrathima na mwĩke wega Pastor Lucy karibu nĩ thengiũ nganyiha mũno nĩ njũgũna wanyu ũranjĩrire tũtigakwĩre icio nĩ mbara cia thutha wa kĩrĩa koguo ndikage tũmaĩ tũrĩa nyuaga
nĩ Njũgũna ũranjikia magerio-inĩ. Hallelujah. Amen. Twakena mũno. Rũgama haha. Kana gaka no gaitũ. Niĩ ndingĩkana thakame itũ. Gĩkĩ hĩ nĩ kĩa Njũgũna na ndarĩ kĩhĩ kĩngĩ. Tuona ciaraga airĩtu atheri. Gĩkĩ nĩ kĩhĩ. Ngai arokĩgocwo. Niĩ ndiũĩ kĩhĩ kĩngĩ kĩa Njũgũna njũĩ kĩrĩkũ. Kĩhĩ gĩkĩ Njũgũna wĩcirie ũhoro wakĩo. Ona kĩnjĩtaga bishop. Ngai arokĩgocwo. Twakena mũno nĩ tondũ wanyu gũka kũnyitĩrĩra bishop na ithuĩ nĩ okaga gũcario gũkũ. Athuri a kĩgongona gĩkĩ mamũikagia njegeke magatigwo makĩũria agerire kũ, aiganagĩra harĩa maparita na matimuonaga. Athuri, Jesu akumio. Amen. Atumia taguo tuhana tata wa Siriri, wetagwo wa Siriri kana wa Siriri? Atua kwenda kũgera hau akerohe na mũigua wa mũkambura hau ndangĩho. Kwoguo ithuĩ hatunyegenyeki, hatubiduki, tuko na yeye, ona korwo ruo nĩ rũiguanagĩrwo, tũngiugaga rũmume tũigue. Kana itiguo nĩ ndĩrahenania. Mũtirathimwo. Amen, amen. Ngwendaga kanitha tũrũgame, athuri a kanitha na atumia a kanitha a kĩgongona gĩkĩ mwambararĩrie nyũmba ĩno itũ moko muge marathimwo nĩ Ngai. Ugai na hinya rathimwo-i nĩ Ngai. Na mũtũrĩre Ngai. Nyũmba ya abicobu Jehova aromũrathima. Andũ arĩa mwĩtanĩtio na Archbishop John Gĩthirĩ nĩ mwatũgegia, nĩ mwatũmakia, nĩ mwatũrĩria, no nĩ twatungata Ngai hamwe. Jehova aromũrathima. Nyũmba ya Archbishop John Gĩthirĩ nĩ twakena nĩ inyuĩ, nĩ twenyihĩria Ngai mũno, na nĩ tuona tũtirĩ ithuiki wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Jehova aromũrathima. Na atũme mũgĩage na thayũ. Pastor Lucy rĩkia na mahoya ũhoere bamĩrĩ wĩ haha kĩgongona-inĩ nao marorete na gũkũ nĩ tondũ nĩwe magĩcereire kĩgongona-inĩ. Na ũririkane kana karetwo Joy kanjĩtaga mũrata wa Ngai keha, tũgũkahoera nĩgetha kahone, nĩgetha rĩu tũcoke tũingĩre mwena-inĩ ũcio ũngĩ. Karetwo Joy. Joy mwĩhaki. Mũrehe. Joy mũrata wa Ngai. Korwarire mũrata wa Ngai. Pole, utapona katika jina la Yesu Kristo. Sikawi mam hapo. Kĩgongona kĩa mana, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesu nĩ waririe ũhoro wa nyina wa Petũrũ rĩrĩa ahiũhaga mwĩrĩ na nĩ ahonire. Joy mwĩhaki nĩ athirwo nĩ kũhiũha mwĩrĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Arohona kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Twaria kũhona kũrĩa kumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki
twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na twetĩkia nĩ weka maũndũ manene Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ugai Joy nĩ mũhonu. Joy nĩ mũhonu. Joy nĩ mũhonu na nĩ mũrathime. Amen. Ũkĩrathima nyũmba nake Reverend John agũka arathime kanitha wĩ wothe nĩgetha tũhingĩrwo nĩ Bishop Mark tũrĩkie ibada ĩyo. Ngai nĩ twaigua ũhoro wa maandĩko na no rwĩmbo Mwathani thĩinĩ wa Thaburi ya 133 nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Nyũmba ĩno Ngai nĩ tuona nĩ maiguanĩte Mwathani. Jehova Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mwega ndakũhoya kĩrathimo kĩrĩa ũrathimanaga nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũrathime o ũmwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nyũmba ĩno ndĩkanagĩe mũndũ wa gũka amĩtigithũkanie. Nyũmba ĩno ndĩkanagĩe maroho ma gũka mamatigithanie. Nyũmba ĩno ndĩkanagĩe ũru o wothe mũthĩnjĩri mwega. Kĩrĩa ũrĩrekagĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ kĩrĩa meriragĩria na nĩguo thayũ na gĩkeno mĩtũrĩre-inĩ yao. Mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. O mũndũ kĩrĩrirĩirie ũmũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twacokia ngatho. Amen. Nyũmba ĩyo nĩ ndathime. Ugai nĩ arathime na matingĩrumĩka. Amen. Hoera kanitha wĩ wothe Reverend Joe nene baraka tondũ wa ibada ĩyo yuma kuo tũtekwĩrĩgĩrĩire. Thank you. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we ũthaithagwo na ũgetĩka na ũgacokia mahoya ma andũ aku. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩtauma gũtha nĩ kĩeha wata macakaya. Ithe witũ kĩrĩa we wahanda gũtirĩ mũndũ ũngĩmunya. Na tondũ nĩ tũĩ thũ nĩ ciona na nĩ ciacũthĩrĩria tondũ nĩ icũthagia. Twatangatha itirĩ na hinya. Na ciugo cio iria mangĩaria irĩ cia mĩguĩ na irĩ ciorũ na irĩ cia mbara na irĩ cia kwataki itingĩtũnyita. To ithuĩ tũrathimitwo nĩ kiugo gĩaku. Tũhithĩte Thaburi-inĩ ya 55 mũhari wa 20 gũkwĩrĩgĩrĩra. Twĩtĩkĩtie atĩ no makorwo ithe witũ kũrĩ ciugo tũngĩrekererio nacio atĩ wiki ĩno no gũtirĩ ingĩ ikwaria o tiga iria twaririo nĩ ndungata yaku iria ciothe ũtwaririe kuma rĩrĩa kwarahũkire nginya rĩu tũrarĩkĩrĩria. Twahitha ũtungata ũthakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twatangatha endwa aya nĩ arathime Monday, endwa aya nĩ arathime Tuesday, marathimĩtwo Wednesday, karathimwo Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Riumagaro rĩa ihũndũkĩro rĩao we nĩwe Ngai. Gũtirĩ ithe witũ ũkaumagara acoke ũtheri na gũtirĩ ndiro na gũtirĩ mathĩna na gũtirĩ ũru o tiga ũrĩa ũrarĩ wa ira. Maandĩko maugaga atĩ affliction may arise at the first time but it shall not repeat itself the second time. We decree and declare no other tears will come from our eyes in the name of Jesus Christ. O tiga gĩkeno, o tiga thayũ waku. Twerekereria nja-inĩ ciaku, wega-inĩ waku ithe witũ. Ũngĩro tũtongoria na ũngĩro tũrĩithia. Tuĩka ta magũrũ maitũ, kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya rwa kũgũrũ, reke andũ aku magĩrwo nĩ mahinda. Twaria kĩrathimo na rĩngĩ no igũrũ wa bamĩrĩ ĩno, nĩ monete matĩye ndungata yaku. Rĩrĩa twendete Jehova Ngai, twatangatha nao nĩ twamahitha oro rĩngĩ na matirĩ ũru mangĩona. Kũrĩa megũtigĩte gwĩka meni, reke mathiĩ makore ũira wa Ngai. Twerekereria twĩna wiki ya kĩrathimo, ĩrĩ ya mawĩira na ya kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo rĩu itheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ũkaha Bishop Mark arie kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wothe nĩgetha ũrathime kanitha. Maguta ithe ndimwĩraga nĩ makĩrũkanaga na nĩ wega gũtĩĩa maguta ma Ngai na nĩ wega gũtĩĩa andũ arĩa mamũrĩtwo. Tondũ ũngĩaga kũmatĩĩa ona nĩ rĩrĩa ndĩriuma nja ndiĩtĩyo. No nginya tũhande nĩgetha tũgethe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ gũtũhe kanya gaka ga kwaria kĩrathimo Mwathani. Nĩ tondũ twarathima ĩyo nĩyo mbeũ ĩrĩa tũkũgetha. Rĩu Mwathani twaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twiga Mwathani family hamwe na bishop witũ na mũno ona kanitha wa Theophilus na ndungata iria itungatagĩra andũ aya me gũkũ Jehova na arĩa maikaraga thĩ magatungatĩrwo. Mwathani tuoka kuga atĩ nĩ arathime
na nĩ tondũ ũrĩa ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruma. Rĩu twaria kĩrathimo tũiga ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani, atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio wĩhokete Jehova. Mũndũ ũcio wĩhokete Jehova arĩikaraga arĩ mũrathime. Mũndũ ũcio ũtuĩte Jehova nĩwe irahĩro rĩake, arĩikaraga arĩ mũrigitĩre na agaikara arĩ mũrathime. Thĩinĩ wa Thaburi 91 koiga atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo ũcio wĩhithĩte wĩhitho wacio ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga arĩ mũgitĩre nĩ mwene nyaga. Mwathani tũiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, andũ aya Mwathani nĩ twamahitha wĩhitho-inĩ waku Ngai, makiuma magĩthiĩ makĩmatha Mwathani, ona mabatarĩte nĩ mabataro mao ma o mũthenya. Tũiga kũrĩa guothe matindaga na mawĩra marĩa marutaga, tũiga wĩra wa moko mao nĩ marathime, na tũiga kĩrĩa gĩothe marĩonaga nĩ kĩrĩtuĩka gĩa gũcokanĩrĩrĩka, na tũiga kĩrĩtuĩka gĩa kũrathimwo, ũgakĩongerera Mwathani, matikananyihĩrwo, mathiĩ na mbere na kũrathimwo, ũmakũmĩre thũ Mwathani, ũkamakũmĩre cianangi, ucoke Mwathani ũmaikererie mĩrimũ, nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Exodus atĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra, atĩ ũrĩrathimaga maaĩ maitũ na ũkarathima mũgate witũ, nayo mĩrimũ ĩkehera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Koguo tũiga andũ aya nĩ arathime, maaĩ marĩa marĩnyuaga, mũgate ũrĩa marĩnyuaga, nayo mĩrimũ ũmĩeherie gatagatĩ-inĩ kao, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we wombire thĩ na igũrũ, we wombire iria rĩrĩa inene na nyamũ iria ciothe ciĩ mũtitũ nĩwe mwene. Ndagũthaitha ũrathime andũ aya aku, ũmagithie mĩrimũ na mathĩna ma gũikio, na ũru ũngĩgoka ũkaũingata na njĩra mũgwanja. Deuteronomy 28 mũhari wa mũgwanja, atĩ thũ nĩ ĩgoka no nĩ ũkamĩhũra, ihũre na njĩra mũgwanja Ngai. Andũ aya aku ũmarathime Jehova, ũingate mĩrimũ yothe, ũingate mathĩna ma gũikio ona ma gũtũmwo. Rikaria rababa shakaraba, rikarima mama kutiria, rikaria rababa shakarabo. Twandikĩre kanitha ũyũ nĩ mũrathime, twandikĩre andũ aya nĩ arathime, twandikĩre ndungata nĩ ndathime. Bishop Gĩthirĩ nĩ atwĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrenda mũndũ, na rĩu we Ngai ũtũraga muoyo, nĩ ndarathĩra gĩtĩ gĩkĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrehe wa gũikarĩra tondũ we nĩwe Ngai, naguo ũrĩa othe Shaitani abangĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndabangũrithia ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, rikaria raba, rikarika karia rabo, rikari baba. Asante Roho Mtakatifu, endelea kutawala, tawala Jehova. You are the King, you are the Lord of Lords. Rikaria rabo, rikarika karia raba. Yes Lord, yes Lord. Andũ aya aku nĩ arathime ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa Vashiti ateire, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki nĩ waharĩirie Esa, na waharĩirie Esa, wĩra wa mũthamaki nĩ wathire na mbere ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩ ndarathĩra kĩgongona gĩkĩ ũthii wa na mbere, nĩ ndarathĩra kĩgongona gĩkĩ maũndũ mega. Na angĩkorwo kwĩna devil worshiper gũkũ, ndauga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ĩhotwo nĩ Jehova. Shakari mama kataria rabu, rikaria rababa shakaraba. Acio manoga kwataki ndungata ya Ngai, ndandikĩre atĩrĩrĩ kuma ithaa rĩrĩ Mwathani ũmahore na ũtumumu na matikanonengetie ĩrĩa, na ndakunĩka gũkũ na thakame ya Jesu na mwaki wa Ngai na araika Ngai. Ndungata yaku ĩrĩ gũkũ ona ĩtarĩ gũkũ, Mwathani ũkũgitagĩre no mũgitagĩre harĩa hothe arĩthiaga. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ twakĩrathĩra, ũrĩa ũgũka ndagoke mũndũ wa ũiru, ũrĩa ũgũka ndagoke mũndũ ũkabangĩra ndungata ya Ngai ũru. I take the power and authority in the name of Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ndagũtĩa, nĩ thengio tondũ nĩwatũma makinya makwa makinye haha,
matire makinya nono watuma makinye Ngai ndagutia na ndakunenehia Ngai ndakinyite haha hindira twaitaga maguta hindira kanitha uyu wakagwo Jehova nono ni ngakinya ihinda ta riri ithwe ni ni tuhoyagira ndungata ino yaku wega twina mutimia wakwa Ngai ni tumuhoyagira twanathia irima-ini Ngai na ni uyu guo Jehova ni ndagwitha muhe security umuhotanire uhotanire andu ayaku uria wena thire murire thire uria murwaru umuhonie Ngai mwathani uria wena thina gwake onine thina andu aya ni arathime andu aya ti arume uria utwirire kanitha-ini hindi iria bara mwathiite kuruma andu a Ngai akigarurania gugituga kirathimo Ngai ako hari kirumi kirarekereirio ndaguthaitha Ngai ugarure gituge kirathimo ndahoya Ngai ugarure gituge kirathimo ako kuru ndurarekereirio ugarure Ngai ni ndaguthaitha muthamaki kona ciothe ciuma ruhuho mwathani guku na Naikuru na kuguothe ako kuri kirumi kirarekereirio ukigarure Ngai gituge kirathimo nikigarure thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo nikigarure toria Ngai aturaga muoyo ona maroho maria maraririera-ini riu ni mehuta in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi na vigeregere. Hallelujah. Amen. Ngai baba ajeteka arire agukaira ndaguthaitha igura uthambie ni ngwirua ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ora gikuma Ngai makigayo monene wa ukuthi ndegaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ora gikuma Ngai makigayo monene wa ukuthi ndegaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ora gikuma gukundirie thiki ari nduru ta nyongo niguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndukandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro gĩkuũ njoire ndĩmuohe na mĩendo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũra ngũgocaga ndukandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wa gĩkuũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mutikihurire Jesu witũ rũhĩ rwega. Ona tiga nĩ mũkaramani wakwa hũtire gũtirĩ na thĩna kĩ. Tupigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na andũ acio othe a nyũmba itũ Ngai amũrathime. Hao watu ambao ni wa ukoo wangu Bwana wabariki. Na mwĩke wega. Na watende mema. Andũ a kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai amũrathime. Watu wa madhabahu haya pia Mungu awabariki. Na mwĩke maũndũ mega. Na watende mema. Na nĩndahotwo nĩ wendo ũcio. Na huo upendo wenu ni zaidi. Na Ngai amũtũrie. Na Mungu awatunze. Na mũtũre mũnyitanĩte ũguo. Na mshikamane tu hivyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu ni mwaminifu. Ndio ũndũ ũrĩa wangenia mũno. Ile jambo limenifurahisha zaidi. Na ũndũ ũrĩa waka ngoro yakwa mũno. Ile ambayo imenijenga kabisa. Ni kanitha kũnyitana na nyũmba. Ni kanisa kushikana na boma. Tondũ nĩwe ũgũranagĩra mũndũ. Na kwa sababu ndio huwa inapeleka mahali. Hau hena ki. Bwana asifiwe sana. Uguo muthenya wa muthumo muthenya wa prophetic. Leo ilikuwa siku ya unabii. Rekei tugieterere Ngai. Situgoje na tukabange raini. Na hata usipange. Reke tweterere Ngai.
Wacha tumtumikie Mungu. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Nyita mundu ucio muriganitie guoko mwira murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Njitikiria ngurathime. Njitikiria ngurathime. Njitikiria tu ngurathime. Njitikiria tu ngurathime. Nie njitagwo murata wa Ngai. Nie njitagwo murata wa Ngai. Na twi thiini wa kanitha-ini wa murata wa Ngai. Na twi thiini wa kanitha wa murata wa Ngai. Ndirenda gukurathima. Ndirenda gukurathima. Jehova arokurathima. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Thie hari ucio ngiumwire wi mwega. Wi mwega. No mugeithie ngeithi cia munabii wi muhoro mundu wa Ngai. Wi muhoro mundu wa Ngai. Wi muhoro murata wa Ngai. Wi muhoro murata wa Ngai. Njitagwo murata wa Ngai. Njitagwo murata wa Ngai. Njitikiria ngurathime. Njitikiria ngurathime. Jehova arokurathima. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Thie hari mundu wa kana umwire wi muhoro mundu wa Ngai. Wi muhoro. Wi muhoro munabii wa Ngai. Wi muhoro munabii. Wi muhoro ndungata ya Ngai. Wi muhoro ndungata. Nie njitagwo murata wa Ngai. Nie njitagwo murata wa Ngai. Na ndoka nguite thayo. Ndoka nguite thayo. Njitikiria ngurathime. Njitikiria ngurathime. O nginya riria tukona na Friday monthly prayers. O nginya riria tukona na Friday monthly prayers. Jehova arokurathima. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen, amen, amen. Twina arata a Ngai aria mari online. Nitukoragwo na andu aitu me kuria bururi wa Qatar, bururi wa Spain, bururi wa America, bururi wa UK, mabururi mothe na Saudi Arabia. Kuu guothe Ngai ni atwihokeire kirindi kinene na Ngai ni atwihokeire gutonya kuo muno. Ndirataraga muthenya wa ira maguta maria heanite kuheana na magakinyira andu thiini wa bururi wa America. Ndirakora ni sufa 750. UK ndirakora ni heanite maguta 630. Saudi Arabia ti maingi ni kindu 100 ri kindu. Bwana asifiwe sana. Mabururi maingi ni tumegwateire turi oha. Haha. Turi oha. Ohaha. Turi oha. Ohaha. Na tutirahuthira broka guthie kuo. Turetwara kuo na maguru tondu ni Ngai. Na tutirabatara andu a gutu host. Ithue twina micii itu kuu. Twina maundu maitu manene kuu. Mwathani arogocwo. Na ni wega gwitikia. Ni wega gwitikia. Na ndukarigwo nguthie kuhuthira ruga iriku o ino ndirahuthira ri no yo nguthie kuhunjia nayo athongo ni igua ta moka kugiika ruga ria marahuthira guku ni matuka kwaria ithongo ciao ngathio kuo ndimere Jesu ni mwathani na no makoiga amen na aria arwaru no mekuho na aria mohetwo no megwika atia ndukana makio ni ruga tondu Ngai ni akumire Musa akimwira ni nie ndi nawe thie kwa Firauni. Bwana asifiwe sana. Ogwe ndukae gwika atia wetigira riu andu aria itu othe muri mabururi-ini ma nanja aria munyendete na wendo wa mwanya na aria munyitagirira wira uyu na mahoya Jehova Ngai aromurathima na Ngai amwike wega. Mabararirie imoko mumere arata a Ngai. Arata a Ngai aria muri mabururi ma nanja. Aria muri mabururi ma nanja. Kuria twendetwo na kuria tutitwo. Kuria twendetwo na kuria tutitwo. Ithuĩ tũrĩ arata Ngai. Ithuĩ tũrĩ arata Ngai. Kuma kĩhumo-inĩ kĩanyu. Kuma kĩhumo-inĩ kĩanyu. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei Ngai nĩ amwendete. Ngai nĩ amwendete. Nĩ tũrĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũmenye ũguo wothe mweka haha ona arĩa megũcũngaga no ũkwĩona hwaĩ-inĩ tondu programu ĩyo no nginya ĩcokerwo. Wale walikuwa wanasinzia ujue jioni utajiona vizuri. Tuma live. Tulikuwa live.
na to YouTube-inĩ sio hata YouTube pekee, ona Theophilus TV, hata Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV. Ũguo Tuma Live TV nĩ citũ cierĩ, tulikuwa live katika TV zetu zote mbili, na tukera Ngai nĩ thengio. Naomba Bwana asante. Tuma Live thĩinĩ wa YouTube, tulikuwa live pale YouTube. Ngai amũrathime. Bwana wabariki. Arĩ othe moima TV-inĩ na Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV mabararĩrie imoko. Tuwanyoshe mikono wote ambao walikuwa kila level yoyote walikuwa mumere Jehova ro mũrathima, Jehova ro mũrathima na mumenyagĩrĩre, Jehova ro ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Ugai rathimwo-inĩ Ngai, rathimwo-inĩ Ngai. Rĩu tũrahoya nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kuhoera cai witũ na mũgate kana tiguo. Tunashukuru kwa sababu ya kula, kunywa na chai na mkate. Na mũthuri wa gũkũ nĩwe ũhoyagĩra irio. Baba ndiye shujaa hapa. Tondũ niĩ ngũgũrĩte. Kwa sababu ni yeye amechora hivyo. Na niĩ ngamũrathimĩra. Na yeye anabarikisha. Nĩ wega kwaga kũbari ũrĩa waruga. Ni vizuri usimwangalie mpishi. Ũkabari ũrĩa ũgũrire. Angalia hata mwenye alitoa fedha. No othe marĩ o ũtungata-inĩ. Lakini wote wametumika. Na gĩtũmi gĩa tũhoere irio kĩgongona-inĩ. Na sababu kuu ya kufanya tuombee vyakula hapa. Nĩtũcigarũraga. Kwa sababu watu tunazibadilisha. Tugacitua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Tunazifanya Holy Communion ama mwili wa Yesu Kristo. Na cai ũcio tũkaũtua thakame. Pia chai tunaifanya ikawa ni damu. Ũguo kĩrĩa mũkũrĩa, kile ambacho utakula na mũkũnyua, na utakunywa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo. Na nena baraka juu ya hiyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũrĩa tũharĩrĩirio. Nena baraka juu ya mkate ambao umeandaliwa. Na ndawathĩrĩria gũtuĩka mwĩrĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Agiza na ukae mwili wa Yesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa tũkũnyua. Nena baraka thidi ya chai itakayokunywa. Na ndaũgarũra ndaũtua thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo. Kaifanya damu ya Yesu Kristo. Kũgerera irio-inĩ ici, kupitia vyakula hivi, arĩa arwaru mahone, walio wagonjwa wapone, na arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, wenye hawana cha kukula. Kuma thutha ũyũ mũtikaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Baada ya haya hakuna msemo kama huo tena. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Kwa jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge, sote tuseme ndukiuge amen na hinya, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno. Mungu abariki sana na watende mema. Karibu sana Pastor Lucy, ũtarĩria andũ ũrĩa megũkĩnyua ndubia. Karibu. Nĩ wega na nĩ ngatho mũtikae kũriganĩrwo mahoya maitũ ma mweri ũyũ magakorwo Friday, maũndũ marĩa twĩbangaga namo kuma rũciũ no tũkwĩbanga na Ngai no ekũmwĩka wega. Ageni aitũ nĩ mũkuonio harĩa mũgũthiĩ. Chairman ũkĩra nĩgetha ũmatongorie. Hallelujah. Ageni aitũ inyuothe mũgũkĩte a family ya Bishop, no na ageni arĩa angĩ mokire na tia family ya Bishop, na inyuĩ mũigue mũrĩ o anyite ũgeni mũno na mũke rĩngĩ na rĩngĩ. Na athuri maigana na manjoera itĩ ici macitware kũrĩa chairman ekũmatwara. Mũmume thutha na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na mũke rĩngĩ. Ageni othe mwacitwara ciarega kũigana nĩ mũkũiyĩra ingĩ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu
rĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ